Igathirire tene thahabu Jitagwo Ben Githae na ndirathikiriria Wakarinde wa Ndeithi o hamwe na Kamonde tugithiririka thiini wa Inoro FM. Inoro shesheni hakuhe nawe. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Haya, nyokabi. Uyu tamenya riri. Andũ nĩ marĩ maũndũ maingĩ mũno. Maugaga atĩ TB rĩ ndĩrĩ kĩhonia. We aca. TB rĩ nuona thaa ici ĩngĩthimwo imenyeke ũkũrigitwo no hone. Na tamaka no rĩndũ metigagĩra atĩ gũthiĩ thibitarĩ. Nĩwona thibitarĩ ciothe cia mũingĩ ũngĩtonya ũthimwo TB ndũrĩhaga ona kĩbata. Nĩ ũnyue ndawa ũrũmĩrĩrie. Kuria witũ na mũndũ wĩna TB na hau wamuona mwĩre TB inatiba. Hatirĩ rũtanganja nyitanĩra na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM wĩigwe ici cia TB inatiba. Nĩwe tũkinyithĩtie hafafa nĩtwagwĩta Ebeneza amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ kuona nĩtũtwaranĩte wega nĩtwakwĩhokera rũciũ rwitũ. Njĩtagwo Grace Mwai na ũrathikĩrĩria Thiririka na Wakarinde na Kamonde thĩinĩ wa Inoro FM. Farmers Choice marĩ mũhari-inĩ wa mbere kũrũmbũiya kĩrĩa ũrarĩa mathaa-inĩ ma rũcinĩ, ranji ona kana snacks amu nĩ makũreheire sausages, smokies, bacon, ham na nyama cia gĩkĩro kĩa igũrũ na thũrime cia ng'ombe, ngũrwe, ng'ondu, ngũkũ na thamaki. Farmers Choice togia kũrĩa tu nĩ gĩkeno kĩa mahinda mothe. Nĩũnjĩkĩte wega ndĩ mũkenu ngumo nogo ciro gũcokerera Ngai nĩ ũndoreire ibata rĩakwa Ngai ngumo nogo ciro gũcokerera. Njĩtagwo Phyllis Buthia na ndĩrathikĩrĩria Thiririka na Kamonde na Wakarinde thĩinĩ wa Inoro FM. Ini uwe ati no wigwatire broti kundu kwega gukuhe na Nairobi kwina tĩri mũtune kwina mai thitima mathukuru na maundu maria mothe mũingĩ ũbataraga na thogora nĩ thĩ wa ciringi milioni 1. Amco Properties Limited marakurehera Gold Leaf Estate Thigio Kikuyu. Guku nĩ kundu kwega ũngĩaka mũciĩ waku wa gũikara ona kana wĩke development ya mũthemba ũngĩ. Kumenya maingĩ megie Amco Properties Limited nĩ ũkanyitanĩra na Jeff Kuria mena ataramu kuma kwa Amco Properties Limited muthenya wa aramithia tariki 31 mweri ũyũ tabarĩra-inĩ ya Hagaria turunge maingĩ ma ũrĩa ũngĩgwatĩra broti kuma kwa Amco Properties Limited. Matatu-ini no mthiriri, thoko-ini no mthiriri, jeshi ya nduthi no mthiriri, o harĩa hothe wathiĩ no mwago wa Thiririka. Thiririka nĩ wĩra o tũgĩthiririkaga. Wakarinde wa Ndeithi na Simon Kamonde tũgĩthiririka. Kioria watu wakorathima ukiharũrũkia gũtirĩ ũngĩkoria kĩũria Ngai mũrathimi ndathimo rĩngĩ ndathimĩra wĩra wa moko makwa na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenererũka. Washiarirwo ashari make motwaruo Jabez wakerera jejeria retwa na oje
ndarĩ mwende tarakeri nĩ Jakubu wamũcũthĩrĩria ũkĩmũiguĩra tha rea kĩrathimo agĩtuĩka nyina wa rũrĩrĩ rwa Isiraeli ona emũrege Ngai wakwa ndathimĩra wĩra wa moko makwa nawe gĩtũmi gĩa gũkenererũka Ngai mũrathimi kwĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda Ngai mũrathimi ndathimo rĩngĩ Wakarede wa Ndeithi irathimo na Simon ciaku Kamonde tũgĩthĩrĩrĩka. Ngai mũrathimi kwĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda na gũtirĩ ũngĩkũria kĩũria watu wakũrathima ũngĩharũrũkia gũtirĩ ũngĩkũria kĩũria Ngai mũrathimi ndathimo rĩngĩ ndathimĩra wĩra wa moko makwa nawe gĩtũmi gĩa gũkenererũka Ngai mũrathimi kwĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda Ngai mũrathimi ndathimo rĩngĩ Jabez waciarirwo aciari make mũtwaruo Jabez wakĩrĩra njenjeria rĩtwa na ũnjehererie ruo Ngai ũndathime ũnjararamĩrie mĩhaka yakwa ndathimĩra wĩra wa moko makwa nawe gĩtũmi gĩa gũkenererũka Ngai mũrathimi kwĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda Ngai mũrathimi ndathimo rĩngĩ rea ndarĩ mwende tarakeri nĩ Jakubu wamũcũthĩrĩria ũkĩmũiguĩra tha rea kĩrathimo agĩtuĩka nyina wa rũrĩrĩ rwa Isiraeli ona emũrege Ngai wakwa ndathimĩra wĩra wa moko makwa nawe gĩtũmi gĩa gũkenererũka Ngai mũrathimi kwĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda Ngai mũrathimi ndathimo rĩngĩ irathimo ciaku itirĩ kĩhano gĩkeno ihana ta irĩma itienyenyekaga na tondũ ndĩ mwana waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ ndakũhoya ũndathime o rĩngĩ ndathimĩra wĩra wa moko makwa nawe gĩtũmi gĩa gũkenererũka Ngai mũrathimi kwĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda Ngai mũrathimi ndathimo rĩngĩ
thank you so much. Etagwo Evangelist Ruthu wa moyo rebaroro etagwo Ngai mũrathimi mawĩra maya maitũ gũkũ tũrokire kũmatha ngau nĩkuo tũramwĩta tũrathimĩre wĩra waku nĩ ũrĩkũ mũthikĩrĩria. Oh yes, mũndũ wĩna bucharĩ yake, mũndũ wĩna thoko yake, ndereba wĩ handũ, muthenya mwerũ kĩrathimo kĩerũ kũu tũramatha tũhoya favor ya Ngai ĩtindanie na ithuĩ. Wĩra ũcio waku reke twambe twanĩrĩre tuge nĩ mũrathime, tũcoke twĩte Ngai atindanie na ithuĩ. Good morning, ĩtagwo WCW edition ya thĩrĩrĩka nĩ gĩthaa gĩa kũmatha. Kioria watu wakorathima ukiharũrũkia gũtirĩ ũngĩkũria kĩũria. Ngai mũrathimi ndathimo rĩngĩ ndathimĩra wĩra wa moko makwa na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenererũka. Thainya mũthikĩrĩria ĩhandĩte wega na ndagĩka 27 nĩ Wednesday tarĩki 30 mweri-inĩ wa mũgwanja mwaka naguo nĩ wa 2025. harĩa hothe ũrĩ, how are you? Good morning to you. wĩ mwega wa mathaa, mwathani agocwo na tũmũkumie Yesu Kristo wĩ kũraria mwaki kuma itigana mũthenya wa ira tũkehoka wĩ chonjo tena kabisa, tũkehoka atĩ nĩ ũrokire kũmatha, tugaga itio naguo nĩ ithayo ici narĩ korwo twacimatha twaciona irũmie moko ciarũmia moko nake Ngai atũteithie gũcira mata agĩtagwo gĩthaa gĩa thĩrĩrĩka. Gĩthaa kĩa mcerere-inĩ kuma thaa ici nginya thaa mũgwanja cia mĩaraho, mathaa nĩ matatũ ma kũmatha na gũthũkũma, mathaa matatũ ma gũikia kĩndũ mũhuko. Karibu sana tu live mwena wa Facebook page itu etagwo Inoro FM. Athiĩ mwena ũcio ũkorwo ũkĩamũkĩra ũmemerekio ũyũ na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe to ũguo tu. Atwe live mwena wa YouTube etagwo Inoro FM, X and Inoro KA, TikTok Inoro FM, Instagram Inoro FM_official. koguo othe tuĩka mũrata witũ gũtwarĩria na njĩra ya SMS thiĩ kũrĩa gwa 22989. Reke tũmenye we mũthikĩria witũ, how is your Wednesday morning? Reke tũmenye we harĩa ũrĩ hana atĩa. Akĩrĩ mũthenya mwerũ, mũthenya wa Wednesday tugaga o mũthenya wokĩra mũthikĩrĩria wakora wĩna hinya wa kũrangithia magũrũ maku thĩ, wakora nginya wĩna hinya wa kumagara, ti kawaida ti kwagĩrĩra. Ĩraga Ngai nĩ thengio tugaga nĩ tha no tugi wake ti kwagĩrĩra apana tĩkorororaga mehia maitũ ma amwe aitũ tũtingĩtũire muoyo tũngĩathire tũrĩ o ciana, no Ngai nĩ mwega na nĩkĩo twĩ muoyo. Harĩa naho ũramathĩra tũkũhoera woni ũboco favor ya Ngai. Reke tindanie nawe tũgĩkinya thaa mũgwanja tũkorwo tũikĩtie kanyamũ mũhuko in Jesus name. Hawitiega gĩtagwo Wakarĩndĩ. Good morning to you. Wakarĩndĩ nĩ wa Ndeithi nĩ baba mũthikĩrĩria, niĩ ndĩ mwega endo ngamenyererwo na ngareithio mũraithi mwega Yesu Kristo ndoka tũmathe. No mbere ya maũndũ mothe reke twambe tũkwĩre tũgũtara ndagĩka 20 kuma thaa ici tũkũnengere mbeca cia kuma kwa Mpesa Maisha. Ithaa rĩrĩ rĩkainĩkĩrĩra he mũhotani ũmwe ũkũnengerwo ciringi 10,000. nĩ ũgũcienda ndũkerike kwa Mpesa na gũthaka Mpesa. Umenye ciana cia holiday no ũkwamũrwo mwena ũcio gũthaka Mpesa. Thiĩ thimũ-inĩ yaku hũra namba ĩno ya *272*1#, *272*1#. Rũmĩrĩra mũtaratara ũrĩa ũkũheo ũkĩmenyaga atĩ Mpesa Maisha nĩ hĩtũkie na ĩgathũrimwo nĩ BCLB license number 199. Angĩkorwo ndũkinyĩtie mĩaka 18 ndũkaingĩre kwa Mpesa. Wakorwo wĩna mũnyaka thutha wa ndagĩka 20 ũguo tũgwĩtĩra ciringi ciaku 10,000 njega handũ kwamĩte ũkorwo ũgĩkwamũka gwĩtagwo kwa Mpesa *272*1#. Cimathe mwena ũcio thinga kadenti ke handũ raigua wĩna igeca mwena-inĩ wa mũhuko ũkorwo ũgĩthinga na mbeca cia kuma kwa Mpesa Maisha. Good morning. Good morning to you my brother. How are you? Niko salama. Unaniitire na huru.
Nduka tumathe mukume wira-ini na bururi wothe ni ukurugama tuheane 10,000 cia mbeca maisha ona ithe tuoka kurugamia bururi wothe ta mwarimu mucio muthikiriria hari uri ungithaka mbeca Naigua rucini ni twaheana nuthu milioni kuri mundu wina kana ka mieri 2 wakuma na guku Mulima Mauthimiti na mausamiti Mauthimiti ni mwakeigua ni twaheana nuthu milioni ona itari rethiririka ni tukuheana oitha 10,000 ni hinda ria kuingira haria thimu-ini uthie ha kuhura uhinye star 272 star 1#. Urumirire mutaratara uthake rita rimwe wahota kwihotanira bururi ugukira atia ugukira ki bururi ukurugama ki tukunengera ciringi ingi nenge 10,000 wetagwo atia njitagwo mwarimu mucio oima abaica wayo gaturehera mugambo wa murimi murimi njikinyitite muthiori wa urimi gacoka ngehumba gabuti kandikitwo mugambo wa murimi ndi mwena wa Nyandarua kundu gwitagwo Karau njitagwo mwarimu mucio hihi ni urima ngurue Ujararamberie mihaka yakwa tiga nyama ni uhe kindu kingi ngurue ngikuhe ni kathumu ni wa ngurue ni uhandaga matharu ngurue no ndawa iria ithecagwo ngurue nigetha nene biũ rĩu reke tũnyitanire na mwene ngurue ici ũngĩrĩa ngurue ũngĩhana ũtacio ũnore ũta ngurue mwarimu njĩtagwo mwarimu mucio kenjoki ũhoro mĩtambo-inĩ ndari mwende anago mwarimu mucio umaga wa buru wa buru ndirĩ na ũru nakena nĩ gũkuona ona ndakena nĩ gũkuona asante sana mwarimu mucio anakenio ndagĩtarĩ wa ira mũno ndagĩtarĩ ũcio wanyu rĩ nĩ ndĩrathire ngĩmũthikagĩrĩria na ndiroya namba ira ndagĩtarĩ ena customer athurire nĩ atukane manini boxete hena namba ĩyo ya ndagĩtarĩ nĩkĩ thĩna gũtireiga athuri mena mathĩna ũngĩraugire atĩrĩ ndagĩtarĩ handũ arakinya rauga atĩrĩrĩ ngũbataire ndagĩka 5 gũthiĩ na igũrũ no mũndũ ũraugire atĩrĩrĩ atĩ ndagĩka icio 5 nĩ cia kũgĩra mũndũ ũcio nginya stage moka marĩkanie na inuke mwana makuthe-inĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ oi athikĩrĩria kĩmatha rĩ tumĩte nake bamba tu nĩ wandutia wega hana rwĩmbo rwa Ruth wa Mũiwe very nice song atĩ ndathimĩra wĩra wa moko makwa ũcoke ũhe gĩtũmi gĩa gũkenererũka gĩa gũkenererũka no menya gĩkeno rĩ gĩkeno nĩ kĩndũ gĩũkaga nĩ ũndũ tu wa kwenda kwa Mwathani tondũ mũndũ ũrĩa wombirwo rĩ ithuothe twendire gũciarwo tũkenage na gũtirĩ mũndũ wendete kũrĩra kũrĩra twendaga kũrĩra maithori ma gĩkeno na hĩndĩ ĩrĩa gĩkeno kĩha gĩoka rĩ mũndũ wothe aiguaga nĩ kũritũhire na gũtirĩ na thayũ niĩ ndirikanaga wakarĩndĩ nĩ ũrĩ wacokia ithagumia ta ng'ombe ndũrĩ wacokia ithagumia umĩte kũ mũndũ atakĩũmbĩtwo wa gũcokia ithagumia kamothe akĩrĩma nĩ waũĩ ithagumia rĩcokagio nĩ nyamũ ciĩtagwo herbivorous na herbivorous nĩ nyamũ iria irĩaga mahuti thĩna ũtarĩ wagĩa kũrĩa ũtarĩte thĩna ũmenye ithagumia rĩ bata ũgũcokia atĩa ũkũrĩruta ndathĩa tũrĩ anini rĩ ona mwarimũ agĩũka twauma ranji agatwĩra Kamonde tiga gũcokia ithagumia
tondu waria ungiathire kundu tohiki kundu utari na irio cia kuigana kundu yani no ukinya uriange waria utegutanuka agutharana ukari riu ihinda on your free time during your free time ugathie riu gucokera riu mwarimu athia kwandika science akoneka riu amenya ni kuhinyia mwarimu athie ta kwandika atakiugo science nkaigua thutha wake agacoka kaigua ikorobia nĩ rĩanunga akayogora kamanda tia ucoke ithagumia we akaigua nginya akĩmenyire kĩrĩa ũrĩire kũringana na ithagumia aigua nĩ kwanunga aigua ikaikara akaigua kamanda kĩu gĩtheri ndũkanarĩa rũciũ ona igua nĩ gĩtheri akarinde by the way nĩ thĩna mũndũ athiaga akaharakicana na thani ndũrĩ na na mathaa irio nĩ nĩ cia mũtharano yes ũkarĩanga ũkarĩa rĩu on your free time no rĩu ithagumia rĩtirĩ gũtharana harĩa rĩu gũikarĩra kana wĩtoro ũtukũ ona mũthenya nĩ amenyaga ndĩracokia ithagumia kaogereire kũ kamonde mwamu anyu ndagũkũhe irio nĩ ũrĩire we ona mũgĩthiĩ mũkĩra story ũkaigua nĩ ndarenga story ngĩthagumia ngũkwĩra atĩrĩrĩ wa Karĩndĩ niĩ ndokĩra ũũ rĩ ũkaigua atĩrĩrĩ no gĩkĩra kĩndũ kanu ngima ya nunga nĩ ya matharũ aya andũ no aya ndwĩre andũ mathiĩ makwĩre ma ithagumia we no ũkorirwo warĩ wa Royal Family ithagumia nĩ rĩcokagio wathiĩ handũ harĩa tũnyama ũrecire kwenja tũnyama mũndũ ameragia wega atĩa ũkameria ũgatigwo na kĩhĩndĩ arĩa waikara thĩ ũkũrĩa steak kũrĩa steak mathaa merĩ na ithagumia rĩtirĩ gũtharana nĩ ũgũthagumio mathaa merĩ nĩ rĩaku na ndũngĩthagumia wahihinya icio citingĩcoka dependa kĩrĩa gwĩkĩrĩte nda ũrĩa kĩigana rĩu ĩyo nĩyo dependaga on your free time ũgathagumia maita maigana okorwo ũkũrĩte nyama ta nuthu nĩ ũgũthagumia o mathaa merĩ tondũ na ĩrĩa wathagumia ya mbere yathĩka yathiĩ ndĩngĩoka rĩngĩ rĩu ithiaga igacenjania igoka kĩnuku gĩkĩ kĩngĩ gĩtagwo kĩnuku kĩnyama gĩkĩ kĩngĩ rĩu gĩtegũthĩtwo gĩkambata wa Karĩndĩ ithuĩ twakĩmeragia nginya mbia mbeca ni coin niki okorwo nĩ handũ wathiĩ wakĩmĩoya ũguo ũtarĩ mwĩtĩkĩrie rĩ kaiya na nĩ ũgũgĩbarwo no gũtirĩ mũndũ ũngĩgũbara nda niĩ Kĩrĩndĩ ndathire staff room ya deputy ngĩoya mbia cia kĩgeranio ngĩmeria igana rĩ ikũmi ngĩoya mbia cia kĩgeranio ngiuma agĩbora akĩona ndirĩ ndarona mbeca ciake ndarona igana na nĩ niĩ nake tuma kuo akĩona tarĩ we wĩire aborire nginya ũmenya rĩu harĩa ndĩ mũnini ndirĩ ũndũ ingĩka ndokuo ngaruta cio agaciribaribo guo akarutania gũkũ akandora njegeke handũ hothe hangĩhithĩka mbia akaga ngathiĩ uraino ngaruta 30 ngamba ngaruta 30 ngathiĩ ngaruta 40 gĩbaũ rĩu kĩrimanĩra na ranji ngũthiĩ ngũrĩra karanji ngaruta gĩbaũ kĩu kĩngĩ ndĩigana ithagumia rĩokaga wega mũno ũkwenda ũhoe Ngai akũhe ũhoti ũcio wa gũcokia ithagumia
mutigikirigithanio neteteketie nekore kiugo kimwe original icigithungu muthago ikoragwo ire by the way neteteketie nekore kiugo kimwe original icigithungu muthago ikoragwo ire by the way umenya maithori maitu maiteka thi ukaga weta gikeno ithio nduothe ugikeka ukoragwo ukiumenya maithori maitu maiteka thi ukaga weta gikeno ona gikinyo kiao nikumenya uria wikaga ithe baba ndotaria ndu utigikirigithania etagwo Recho Gige ero retagwo kiugo original na yo thai nyamuthikiriria ikahitukia dakika 44 kana thaa ithano itigetie dakika 16 egokone kwa muci wotuginota na Inoro FM githaine gia komatha githaine gia guthukuma gitagwo githaa gia therere kiugo kimwe original icigithungu muthago ikoragwo ire by the way neteteketie nekore kiugo kimwe original icigithungu muthago ikoragwo ire by the way nekumenya uria wikaga ithe baba ndotaria ndu mutigikirigithanio nikumenya uria wikaga ithe baba ndotaria ndu mutigikirigithanio era kondo gwetagwo gikomba thoko-ini muthuro thoko-ini koguo theri magithogora na makiendia nginya andu agika maundu mao tofauti ri yes manereirie Inoro
country bus ndirerwo ona kuri no Inoro yes ndiratha makarecho njengania kugeithia sana ndageithika sana ni wageithio ni John Shikigwa mama Ketaraji Jomodia Roiro arauga ni akugeithia uici ucio wa Kamonde ni uici professional you're a professional ndomorie wakare no tanira ciumite royo family umenye he maundu mamwe ungiuga haha utare ciana ciene uru ata ndikeo atihaki ndugeciria ati no athia merie arute ndageciria ati undu ucio ndungikika na andu aria mena mwiri na thakame no menye tha ici ri mwana angimeria mbeca ba kuthukio thibitari you know that hari muthoni wakwa angimeria 10 tu ngimutwara thibitari 10 rimwe akarutwo angikimeria gibote kiria gia gibaki yathire ku gibote kiria gia gibaki ndakimoretie meri etagwo kirusi Tuciokaga gathithina githe watharĩte ũtene wanyina mũrĩire ngoro ũgĩtũma niĩ ngũmenye kũu akĩrĩ kũruma mũtumia mũnene tigetagwo kĩruci no amũhiũhũrĩte rũhi ũthikĩrĩria tuna ndagĩka 5 ngĩrĩ twĩke serious Kamonde tigetagwo atĩa yathire itigo getagwo kiu githe kĩngĩoragire ciana nyingĩ cia matukũ maitũ ũndũ gũcemania nakĩo wage kũmeria no rĩu kĩu nĩ tokinya ũgĩthagumia wakiume na njĩra ingĩ rĩu rĩ bata nĩ kĩingĩre tokinya ũtahĩka nĩ ũgũthũkia mũmera nawe wĩige handũ ũngĩiga handu nĩ wĩige handũ ũkwĩhũgũra kũng'etia kawĩra ũngĩameririe rĩigana wone gĩbaũ nĩ kĩarega kuma rĩ ndũngĩthiĩ kĩandu ona ndũngĩthiĩ ũburace ũkehe mathaa 3 ũthiĩ handũ hena waraganu kanyeki-inĩ na handũ hatarĩ na andũ nĩgetha ũrore kawĩra kau ndũgagĩteanĩrie kawĩra na ũtonga ũthikĩrĩria tũtigetie ndagĩka 5 tũkũnengere ciringi 10,000 nĩ ciarĩ mbeca yes twende kĩhanda na 55 thaa ici na 49 ĩkĩhanda na 55 tũkũhũrĩre thimũ tũkwĩre mũhotani na tũgũikĩre ciringi 10,000 cia kwara mbeca ũngĩnengerwo mbeca ta icio thaa ici nĩho ngĩamba gũkwamũka mbeca maica igoka nĩguo gũtigĩrĩra nĩ ya gũthakarĩria mũtũrĩre na makĩria ciana ciĩ holiday no wende kũmekĩra shopping ndũrike kwara mbeca woneka nĩ ũkuona kanyamũ na kũrika kwara mbeca ũndũ mũhũthũ mũno tondũ ũrahũra namba ĩno thimũ-inĩ yaku *272*1# Amerika hora ta mwarimũ mũcwe ũrahura *272*1# na ndĩrarĩia onakĩ rĩngĩ kũrĩ ngona ciringi ĩmwe ũrahihinya *272*1# ũkarũmĩrĩra mũtaratara na gĩũthi gĩkĩ gĩtirarenga ona 1 bob credit-inĩ yaku arĩa ũrĩtĩrio M-Pesa pin oho ũrĩrengwo ciringi 100 wĩkore nĩ waingĩra draw-inĩ ya ithaa rĩrĩ wĩgwatĩre ciringi ĩngĩ na ĩngĩ ciringi 10,000 yes wageithio nĩ njenga wa kĩgoco wa PCA ya Kangemi nĩ ndageithĩka sana good morning wakarede please geithia Kamonde nĩ angenagia mũno by the way nĩ wa Kĩmanũ wa Kĩrere nĩ ndageithĩka sana ũmũthĩ nĩ birthday ya Helen Ma Ignatius wow icambĩki witũ sugu it is my birthday nĩ ũkũmũina kandĩ mũinĩre mũhiki ngainĩra we ũkainĩra inagĩre majama ũkainagĩra majama ũmũhĩtia nĩ mũthikĩria akĩthikĩrĩria rĩ na wecirie we nĩwe niĩ nĩguo nĩ Kamonde oraina Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Atereto. Helen. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear Helen. Happy birthday to you. No kinyo higire. Happy birthday to you. Helen. How old are you now? Twandĩkĩre. Ateha. Helen. L. Ndauga Helen. Karĩ ndĩtigana nani. Ndauga Helen.
wakaridi ndauga Helen ndauga Helen ndauga Helen amuthikiriria guthuka kuria kwa M-Pesa haria hakuhura thimu hinya *272 *1# wigwatire kimanjika gia ciringi 10,000 ithaa rĩrĩ kiririkanaga mbeca maisha nĩ hĩtũkie nĩ gathũrimũ rĩ BCLB license number 199 hihi hĩndĩ ĩrĩa wacererwo kũinũka wa Karĩndĩ rĩ no ngĩhoka we go hihi no ngĩgũtwarĩra mwana waku cukuru hihi hĩndĩ ĩrĩa wacererwo nĩ gũka wĩra na ndũngĩhota kũmũguthũkia cukuru no ngĩhokera mwana waku we go no ngĩkũinũkia ũtukũ no ngĩgũkuĩra indo ciaku no ngĩtũma ũtarĩ ho nehokeke rĩu tũrakũrehera njĩra njega na thũrime na njĩhokeku na ina matereba mena wĩigĩrĩrĩki iretwo Wingo. Ũndũ mwega nĩ atĩ customers nĩ maraheo cashback mathiĩ thabarĩ ciao na Wingo. Download Wingo kuma Play Store kana App Store kana ũtũme rĩtwa Wingo kũrĩ 20425 nawe kuona ũcamba. Wingo, let's go. Wetu peke yake kũrĩa kwa View Traveler thabarĩ citũ Kenya na kũrĩa na Kenya rekio bangĩrwo nĩ View Traveler. View Traveler magũbangagĩra logistics ciothe cia thabarĩ kuma ũrĩa ũgũthiĩ gũcoka gwaku kũrĩa ũgũkoma kũrĩa ũgũthiĩ gũcera angĩkorwo kwenda gũthiĩ holiday nĩ makamenyaga site iria ũngĩthiĩ magũbangĩra maũndũ macio mothe nginya kũrĩa ũrĩaga macio mothe mabangagwo nĩ View Traveler. View Traveler nao gũtirĩ kũrĩa matangĩgũtwara no magũtware Mombasa no magũtware Kota Pride no magũtware South Africa no magũtware Singapore no gũtwarwo China Cape Town Malaysia kũu guothe no ũtwarwo nĩ View Traveler. Tarĩu ũngĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo Singapore niwe no ũthiĩ Marina Bay ũthiĩ Sentosa Universal Studios kũu guothe nĩ ũgũthiĩ angĩkorwo nĩ South Africa rĩ kũu nakuo ũgathiĩ Table Mountain Borders Beach Wine Country kũu guothe ũgakuona. Wathiĩ Dubai rĩ ũgũgĩthiĩ Desert Safari ũthiĩ Tour Cruiser na Asset Tour macio mothe ũbangĩirwo nĩ View Traveler. Marĩria na namba ĩno ya thimũ 0703254254 0703254254 Ũguo tu ningĩ no mwandĩkĩre na njĩra ya either SMS kana WhatsApp nĩ magũkũhũrĩra mere kũndũ gwenda gũthiĩ magũbangĩre wega. View Traveler, Dream, Explore, Discover. Yes. Citizen Duka nĩkĩ gĩkũgiaga na rĩngĩ ũkagĩa nginya mĩnoga ya gũtinda ũkuĩte mĩrigo mĩingĩ na mĩritũ kiuma shopping yaku oya kanya gaka ũgũre kĩrĩa gĩothe ũrabatara kũgera citizenduka.com ona kana download app ya View sasa ũcagũre Citizen Duka ũtekũrĩhio ona ndururu. Cagũra indo iria ũrabatara no cirĩhĩre na Citizen Duka makũrehere nginya o hau haku mũrango-inĩ na thogora wa ciringi 200 angĩkorwo ũrĩ matũra-inĩ ma Nairobi. Gũkũ gwa Citizen Duka delivery ũratangĩkĩrwo na rua na mĩtũkĩ. Yes. Thaa ithano ĩtigĩtie ndagĩka 6 na gũkũ Tanzania rĩ nĩ tũrahamũrithirio tũrerirwo kaihũ na kwanyu kwani tulifanya kũratuĩka atĩrĩrĩ ndio kĩrĩa twĩkĩte no tũronirwo gwĩciria ndomenya Mũkenya na Mũgĩkũyũ mũno nĩ mumagari gwĩciria maraingĩhire gũkĩra ene kũu kũramenyeka mathiĩte wonjoria Suruhu rĩ arona tarĩ ithuĩ araheria no reke ndĩmwĩre atũingata nĩ ekuona ũrĩa gũgũthiĩ onake ekua icembe ndakũrokothe ũkamũkora mũcere-inĩ ithuĩ tũrũgamĩtie kũu ithuĩ tũmarũgamĩtie nĩ ithuĩ nĩ amendagia mĩgũnda kũu nĩ amena mahandi acoke gwe atĩ tũtikoneke kũu na rĩu rĩ ũmenye arabu baĩni ĩrĩa aragwĩte kĩiguĩka TV-inĩ ũreci no ĩciria nĩ bũrũri wa Kenya tũkwendia mauga atĩ mũndũ wa gũkũ Kenya angĩonekana kũu rĩ faini yake rĩ nĩ ciringi milioni 10 mbeca cia Tanzania cia gũkũ ta convert woka kũrĩ mbeca cia Kenya nĩ nĩ ciringi 500 icio na tũtingĩgiĩka kũhonokia mũndũ witũ tarĩu mwendia wa mũgũnda rĩ icio no Eric Omondi tũgwĩta ona tũgũgĩtigarwo na mbia nyingĩ by the way ona ũcio ti mũkinyi wa Eric Omondi icio nĩ karangũ 500 we mũnyite Tanzania rĩ icio nĩ karangũ mathaa merĩ tondũ he Eric Omondi nĩ 1 minute ona karangũ bado ũcio nĩ wa rwĩno
ngiri magana matano aya ucio ngibabaini faini ya mundu wana kuu ri ati mundu wana kuu ateithia mu Kenya kuiga biacara kuu ri nake aratocwo ciringi milioni 5 mbeca cia Tanzania ucio no hirwo ka Kenya ri ucio no hirwo wako na ciringi 200 mina ciringi ngiri 200 na 50 ko ba ewa kuu ri ni muohe no hirwo ndangiona mbia ta icio no guku ri guku icio no cirutwo ni mundu ta tugeu no ngi urutaga wira ucio wa wendi mwega kubai ni akuona ngiri 200 kubai ona ndangibatara kuingira live ni kwandika Facebook let us okoa mwananchi wetu Tanzania akandika namba yake ameshikwa mateka riu ara matuingate ati ndugathi ati ciothi ati mundu uria wigite kamari kou ithio twi migunda ni taito ndithiraga ni goro igiaga zokia mwenda kwendia Tanzania ndio wa ngiri 200 ona kou ndiri ti ngundu Tanzania na tingodo ate zotinda by the way hatire no ndo ate munene ugukorwo wikikite hatire atakiri twarie sincerely hatire undu munene kurehe mukenya kuruta mukenya othona mukenya ucio ni kiagirire Tanzania no nio magio ni guka guku nakiri Tanzania mabati guka guku moka Tanzania mukiingira kuria mukaiga kamari o makiraga na gabakuri kuhoya ni gwika ate usagithia ni gukira mukirore ukai andu aitu ni tumwendete ona moingatwo come home no magato fatara ugakora suru akiwa we beg Kenya twaomba nageria githungu twaomba mrejee nyumbani jumuiya ile jumuiya la umoja jumuiya ndio kwao sasa atuambia mimi kama rais wa jumuiya ya Tanzania umoja wa Tanzania ningependa kumuomba Jamhuri ya Kenya msamaha na omba radhi kwa kuwafukuza huku kwetu, ila ni kwamba tulidhania tawasaidia tukapata nyinyi ndio mumebeba economali geto hata economali ya Tanzania jumuiya akana ithu tureka economali ya Tanzania ni ithu tumenyitereire urira Regina ata matigana baya matiri horo ate wa gutinda haha ati tuki ati ata tutiguthaithana ko tukikiga tungenyihia guku ri tukiga kundu tukubatie kwa gukoma ni US ati tutira ni ta kuga atiri ni ta mundu wa Somalia twira tutikanathie ku ukimenya tutingithie ni ta tuingatitwo Somalia ni ta mundu wa Somalia twira mutikanoneke guku no ngithie ona hatari warning ta Somalia karete taya na bia Tanzania ndingithie ezirete tuturetwo ndaririkana muthene atwirite ni turi mugunda ku To copy this tune, dial 11 for 1 shilling and 50 cents daily. Regina, we mwega? Muno. Njitagwo wa Karindito yana kamwode guku ni kwa Inoro. Weko Regina witu? Githunguri gia Kiambu. Ni warika kuria kwa Rembesa maisha. Yes. We twakuhurira thimu gukwira we muhotani witu wa ciringi nginenge ciringi 10,000. Ate? Twakuhurira thimu gukwira atiriri. We muhotani wa ciringi 10,000 cia Rembesa. Na mbeca icio iguka thimu-ini yaku. Hingurira koinera na juge mukiaria. Nduhingurire thaa ici uigue wa Karindi na Kamonde na tukiaria nawe nginyo nawe wiigue. Onawe no kuigua. Njigua thaa ici tondu riri. Hingurira mwana witu. Ona ndi ndaigua rio kwaragia nduretekia. Ni uraigua riu? Ni wetekia? Ndathanda gikaingia thaa ici. Ndurite njathite. Na ndirĩ ndaria. No ndera Ngai mothe ahotanire. Wina ciringi 10,000 webange wega. Thank you muno Ngai arogocwo. Ukuona gatare kakara? Nguona gatare kaundu oguo. Ndurite ngeretia. Ũmũthĩ ndaiga ngeria nyone kana nĩ kũrĩ guo. Ĩtagwo Regina ũ?
Kaya kira munene. Wetagwo Regina o? Regina Waithera. Rĩu congratulations. Amen. Na ndũgatigithĩrie tondũ nginya milioni iria kũu kware mbeca. Thank you muno. Asante sana. Thank you. Kaya mũrathime. Nawe ũrathimwo mũno. Amen. Na usalimiane Githunguri. Rũkĩrĩka yo ihinda rĩngĩ. Hatirĩ ũndũ ũngĩtanganja rĩu. Nĩguo. Thank you. Asante sana. Etagwo Regina Waithera. Ndegwĩtĩkagia. Ena ciringi 10,000. Ndegwĩtĩkagia. Gĩthaa-inĩ gĩkĩ twambĩrĩria gĩa thaa 5 nginya thaa 6 ona kĩo mũthikĩrĩria kena ciringi 10,000. Itemi rĩaku no rĩmwe tu gũthiĩ thimũ-inĩ yaku kũhũra na beno *272 *1#. tũgĩcokereria twarikia mohoro ma thaa 5 reke tũke na ciringi ciaku 10,000 munyaka waku thĩinĩ wa Rembesa Maisha. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Mogene Mutare. Inoro Oroshine. Thaa 5 cia rũcinĩ ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Ambunge arĩa manyitaga thirikari ĩno ya Kenya Kwanza mbaru nĩ mambĩtie kũng'ũrĩkio nĩ mĩrũgamo ngũrani ĩrĩa ĩraheanwo nĩ ataaramu a kĩama kĩa ODM arĩa maratungata thirikari-inĩ ya mbunge Elijah Njoroge Kururia na Gĩthua wa Mathukuru morĩtie mũtongoria wa kĩama kĩu Raila Odinga oime thirikari-inĩ angĩkorwo nĩ anogete. Oho ningĩ nĩ morotete minista wa kĩgĩna John Mbadi ũrĩa nĩ mũmemba wa kĩama kĩa ODM makiuga nĩ arathaka na mũbango wa gĩthomo gĩtarĩ marĩhi marĩtie hĩndĩ ya kũhingũra borithi njerũ itũũra-inĩ rĩa Gakoe kũrĩa Gatũndũ ya rũgongo ta ũrĩa mwandĩki witũ Wero wa Mwangi aratũmenyithia. Mĩario ya minista wa kĩgĩna na mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa ODM Edwin Sifuna ya ica ikuhĩ rĩu nĩ thiĩte na mbere na gũkĩrĩrwo nĩ athiriti ya mũtongoria wa bũrũri ta ĩrĩa ĩtarĩ na kĩharĩro. Mũmbunge wa Gatũndũ ya rũgongo Njoroge Kururia akĩũria mũtongoria wa ODM Raila Odinga na athiriti yake akorwo nĩ manogete gũikara thirikari-inĩ ya ũrũmwe makorwo makĩyeheria. Minista ũcio raugĩte atĩ gũtirĩ na mbia cia gĩthomo gĩa bũrĩ, nĩagĩrĩirwo nĩ kuuga maũndũ marĩa marario thĩinĩ wa cabinet, no ti mũgathiĩ mũcemanio wa cabinet mũgabanga maũndũ mũgacoka gũka na gũkũnja ũgatuĩra maũndũ maku we mwenyewe. Mũndũ ta Raila Odinga na arũmĩrĩri yake handũ wa mũtinde mũkĩhenia William Ruto atĩ mũraruta wĩra mwĩ hamwe, mũkamwĩraga mwĩ hamwe na ũtukũ mũrathiĩ kwĩra raia maũndũ mangĩ, umai thirikari-inĩ o rĩmwe Ruto ebange na andũ angĩ. Akĩaria arĩ itũũra-inĩ rĩa Gakoe hĩndĩ ya kũhingũra borithi ĩrĩa yakĩtwo na kĩgĩna kĩa NGCDF, Kururia augĩte atĩ wĩra wa ODM matukũ-inĩ ma ica ikuhĩ ũkoretwo arĩ kũruta ndũmĩrĩri cia gũtumũra gĩthagathago bũrũri-inĩ. Na njĩre andũ aitũ kwĩna mũhuhu ũkoretwo gĩthiĩ na mbere atĩ mbia cia gĩthomo gĩa free nĩ irarutirwo na nĩ maheni. Gũtirĩ mbia ingĩrutwo kana ciongererwo thĩinĩ wa gĩthomo komiti itũ ĩtoĩ na thĩinĩ wa central yothe kũrĩa Gĩkũyũ othe no niĩ Mũgĩkũyũ ũrĩa ũkoragwo thĩinĩ wa komiti ĩyo, na nĩngwenda kwĩra andũ ũhoro wa mbia cia gĩthomo ũrĩa ũkoragwo ho no atĩ nĩ iceragĩrwo gũtũma thĩinĩ wa mathukuru tondũ itumagwo kũringana na ũrĩa magoti mararĩhwo nĩ wananchi. Mũnene wake mũmbunge wa Kabete Gĩthua wa Macukuru akiuga atĩ thirikari ndĩrĩ na itanya rĩa kũnina gĩthomo gĩtarĩ marĩhi. Thirikari itũ nĩ ĩkoretwo ĩkĩheana mbeca. Ũngĩrora ũrĩa yanjirie kuma tene, yanjirie gũkĩamba kũheanwo mirioni ũkĩheanwo 10,000 per student, gũgĩũka 12,000, gũgĩũka 16,000 na nĩ njũĩ thirikari ĩgũthiĩ nginya ĩrĩa yeranĩire cia 22,000 no ĩgwĩka atĩa no ĩgũkinyanĩria. Koguo aciari mũtikagĩe na nganja, gĩthomo ciana citũ no makaithome na igũthoma free. Aikari itũũra rĩa Gakoe makiuga kũhingũrwo gwa ceceni njerũ ya borithi nĩguo gũteithia harĩ kũhũrana na ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri ona ũici wa magetha mĩgũnda-inĩ. Nyihanyiha tondũ anake nĩ makoretwo makinyamaria andũ a itũũra no rĩu nĩ gũkĩagĩra. Tunataka uhalifu ipotee. Ceceni hakuhĩ na Inoro FM kuma Gakoe Gatũndũ ya rũgongo niĩ njĩtagwo Wero wa Mwangi. Tũthiĩ kũrĩa Laikipia kũrĩa ngarama ya igũrũ ya maguta ĩthiĩte na mbere kũhatĩrĩria atwarithia boda boda arĩa marenda thirikari ĩthĩngĩcĩre kũnyihia thogora ũcio taũni-inĩ ya Nyahururu kũrĩa kaunti-inĩ ya Laikipia. Atwarithia boda boda moigĩte matirĩ kĩndũ marahonokia wĩra-inĩ ũcio kuona mbeca nyingĩ cirathirĩra thogora-inĩ ya maguta marĩtie nduka nini thutha wa thirikari kuongerera thogora wa maguta na makĩria ma ciringi 8 harĩ lita ya betũrũ. Maranĩirie na mwandĩki witũ Patrice Mbiri.
no twire ritwa riaku no twire weta mutwarithia wa nduthi muturi gutwara na njira iriku guku Nyahururu. Tego Joseph Mwangi ngiaria iguru rigie maguta maguta ni tuongereirwo ni thirikari na njira nditũ mũno tondu riria tuongereire ciringi 9 ni tuongereire mbeca imwe nyingi muno kuringana na wonjoria witu. Wonjoria uri thi na thirikari ni ramenya uguo tondu wonjoria witu ni wacokire thi biũ o kuma riria maguta manjĩrĩirie kuongererwo. Riu irathio na mbere na gutuhinyiriria no turie thirikari iconsider maguta na icokie maguta thi na nigetha tugithukuma ona tuona ciringi 200 makahota gututeithia no riu turathukuma mbeca ciothe tugikagira itangi muthenya ugithira ugakorwo tari kindi. Koguo no turie thirikari ni irore uhoro wa maguta nigetha at least mundu wa boda boda tukonaga ona ukora ni ciringi 200 kana igana. Witagwo atia? Amarĩtwa makwa njĩtagwo Peter Njũe mũikari wa Laikipia taũni-inĩ ya Nyahururu. Ithuĩ twatwarithia nduthi kana onjoria nduthi gũkũ taũni-inĩ ya Nyahururu kaunti ya Laikipia twĩna thĩna mũingĩ mũno ũndũ wa petrol kuongererwo. Thirikari iraikara ĩkĩongagĩrĩra kuongerera. Ithuĩ no tũrathiĩ na mbere na kũhinyĩrĩrĩka mũno o hau gabere tũkoretwo tũhinyĩrĩkĩte na njĩra nene mũno makĩria. Tũngĩhoya thirikari itũ mũno ĩigue kĩrĩro kĩa Kenya ĩtige kuongerera maguta ĩtũgũithagũithĩrie maguta tondũ maguta nĩ tũĩ nĩmo makoragwo manyitĩte bũrũri ũyũ witũ wothe. Okorwo nĩ kĩndũ gĩkiuma ta Western kana ta Nyanza naku gĩkinya gũkũ gwitũ Nyahururu nĩ maguta matũmaga gĩkinye handũ haha. Koguo nĩ tũngĩhoya thirikari itũ ĩtũrorere mũno ũhoro wĩgiĩ maguta ĩtũgũithagũithĩrie nĩgetha tũhote gwĩkĩra mbeca wonjoria. Wĩra witũ nĩ wĩra mũritũ mũno. Ũhoro wĩgiĩ ũhoro wa mĩthũkũmĩre ũhoro wa kuona mbeca nĩtuonaga na njĩra nditũ mũno makĩria tondũ mũthii ũcio nĩagũka haha okorwo twaragwo na ciringi 50 petrol nĩyongereirwo ndagĩte kuongerera arĩhaga ciringi 50 iria atũrĩte arĩhĩte. Koguo wĩra witũ nĩ wĩra tũhinyĩrĩkĩte na njĩra nene mũno ona tũkaremwo nginya nĩ kũtwarithia na mbere. Kuma mũciĩ-inĩ wa Nyahururu njĩtagwo Patrice Simbili. Ithano iraitukia ndagika 7 nĩ ngũhũndũka na matamo mangĩ wona ciahanda thaa thita. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria gũkũ nĩguo wa ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM. Rĩu tũthiĩ kũrĩa iharo-inĩ na JK referee mwenyewe vice chair. Oh yes, marajeta referee wa Gaburana. Rĩu nĩko kararia. Nĩ ũndũ wa heho. Kuo nĩ kũhehu. Kuo rĩ ona gwatatana noka kidogo gwatanuka at least titaekelea ni tani ri ithiru kuigua ndiraria ta ndaifufa reke ngwire ndwarite kundwara no na especially athuri amarika maya maitu ri tutireho turabatara na macibo manirire magongona-inĩ matũra-inĩ athuri marorwo na maguru no tufurana tondu heho eno gutiri kindu athuri tukiatwa kurorora njĩra njega ri especially marika maya maitu ri ni twahota kuhuruka hewe no yahota gukua athuri na tiwega na nona ni manyihite muno na mero tutironekana very scarce twihakwe gutheranwo riu ona muthuri ri ndadiamira hau niki urahenda muno riu reke tuthie chan ira ni turakihutirie mbĩtĩka igakorwo ku na igakiambĩrĩria muthenya wa Saturday kuria Tanzania kuria Tanganyika. Riu ri ndiraiguĩte gukiario no riu maũndũ macio nĩ gũtetwo no akĩuhĩrĩire mwena ũcio atĩ arĩa magathiĩ mbĩtĩka ya Kenya na DR Congo muthenya wa Sunday na nĩ ũgũtwĩra gathakwo thaa cigana kuria kiwanja-inĩ kia Kasarani ya Moi International Sports Center Kasarani ikambĩrĩria Tanzania ya mbere gathakwo ni Tanzania na Burkina Faso kuria kwa anake kuria kwa Ibrahim Traore anake acio nĩ makambĩrĩria gwĩthaka nigetha na ithuĩ tũcoke tũgĩthake na timu ya DR Congo thaa 9 Sunday tũgathaka thaa 9 tondũ thinacara ri nĩ kũrĩ na ngucanio ĩngĩ gũkũ Kenya ya Morocco na Angola o Kasarani kana gathara-inĩ Nyayo haha Nyayo stadium riu twina hĩa icio twagayania ũguo riu ngũragia atĩrĩrĩ ribari uria nĩ nyonaga andũ magĩthi kĩwanja macambĩki niĩ nawe no cio ũngĩ magathiĩ mekĩrĩte nguo kũringana na mũndũ kũringana ũrĩa kwenda gĩcati gĩa kĩbake tena vijana na Moi igicitagwo Jubilee era warembo na kama riu nguo cia muthemba ũcio riu no nyende kũmenya atĩrĩrĩ kwĩna mĩtaratara ĩrutĩtwo hihi nĩ kĩama
a Federation of Football Association ya Kenya kana mundu no athie kirite uria angienda kiama ri itirutite watho nwanyita no thirikari ri nä irutite wa thirikari nä gå ririkana he hä minista wa kä rä a wa gitä ri wä rä ga gå thirå rå ka å yå wä tagwo Kipchumba Murkomen nä athirå kä re kå u akä rora gå thå rima å horo wake na hau nä ho marutire nä kå kå raina nä arä a mareka atä he kundu kuraina ni ngwiciria ni akamonde matwikire busy kamonde maragambia indo kire ate nao mwana uria ndamenya ni indo iragamba niki kiragika ate kamonde ri kamonde kamonde no tuigua tigo ko munene no uri ku niku kuraina ni gitau asa nginya ni muraigua rwimbo riu ni gwakira oria ithimu cianyu nye muraina ni twakehoria riu mureke twawarie sorry riu ri ni ta kuga taru kamonde ni aranjira ni agathie riu kuria ri akundu ndakanekire gicati kiandikitwo Kibaki tena ona tika Kibaki tena tondu ona gikikira gutiri gukuga tha ici no anything ikonania ta hena ithu tha ici no mea tha ici no ngithiri ungithi kundu kuingiri kwina mastingo nyingi manyita ndu ngithi na kona no maragikira nginya t-shirt rikitwo ki na kwina maundu maingi muno tamu 5 cukuru guthoma tamu 4 uguo cia muthemba tocio kana ko tutunda tundi tutamu tutamu iruna tato cia mwiri gocio ndu ngithi ndugarathi na indo ciandikitwo ki uciandikitwo maundu macio uciandikitwo ni tutamu kana ti tutamu kana ukwenda guthi na gukwa tamu bali thoma mathako nĩ tuba wa mathako na mwana hita rĩngĩ rĩa kinya nĩgetha tũkorwo tũkĩguthũka wantu moja ũnginye haro-inĩ citũ nĩgetha tuone ciana cia atumia iria karĩka ũndũ ũmwe na gwĩting'ũria thĩinĩ wa iharo mwanya mwanya na karibu nĩ kũrĩ na mũbango wa gwaka kũrĩ anake na airĩtu a kaunti ya Nyandarua marĩithia gũthoma ũrĩa mũthako manathakwo thikũ tũrĩ thutha wa thirikari nene kwambĩrĩria gũthondeka Sports Academy itũra-inĩ rĩa Kasuku thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Onjororoko tũrĩa mwandĩki witũ Patrice Mbiri anatũtarĩria ta njĩra ĩmwe ya kũgitĩra gũkũria na gũtangĩkĩra taranda mwanya mwanya cia mbeũ njĩthĩ na arĩa matanaheirwo nacio cia mathako thirikari nene nĩ yambĩkĩte mĩtaratara mĩbango mĩkinyanĩru ya kuona kwagĩa na thukuru wa ũkũria wa taranda ici cia mathako nĩguo Sports Academy itũra-inĩ rĩa Kasuku gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Onjororo kaunti-inĩ ya Nyandarua na ũyũ nĩ mũmbunge wa gĩcigo kĩa Onjororo Michael Muchira. Tumepewa 5 acres na Weru Secondary, okay? Twake Sports Academy na ĩgũkorwo na 2 phases. Phase ya mbere ni ya kujenga hiyo running track ya football, volleyball pitch, netball. Hiyo we nurture talent zenye ziko huku tondu tugato githomo githitiguo kuna watu wako na talent either ya football either ya netball tondu ona Kamau wa Njiruri teletire si alikuwa wa hapa. Sasa tunataka Kamau wa Njiruri wengi na hiyo kitu ishapewa pesa. Next week wa sports etagwo Elijah Mwangi tutakuwa na yeye Kasuku nigetha tu launch kindu gitagwo Sports Academy. Undu uyu uria yumirie ihinda-inĩ rĩrĩ anyiti itemi mwanya mwanya a mathako kaunti-inĩ ya Nyandarua nao mathiĩte na mbere kũmenereria na gũkũmithia thirikari ya kaunti ya Nyandarua rungu rwa Gavana Dr. Moses Karibadisha thitũire ĩranagĩra na ũndũ ũyũ nginya rĩu ndũrĩ wakinyanĩra. Tũrenda maũndũ magekĩka nĩgetha tũkona tũkwĩragĩrwo maũndũ na maũndũ matirĩkĩka. Inoro mathako kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua njĩta coaches Patrice Simbiri. Nacio njorua cia mũbira wa magũrũ harĩa mathukuru ma secondary highway secondary kuma gũkũ mũciĩ wa Nairobi maronaga na maitho kana maronaga na magego maitho mathiĩte ũgeni nĩ ũrĩa marakoretwo makĩrumio ta marebe makũrira nũgũ nĩ timu ya St Joseph's ya Kitale na ngũru 3-1 ngucanio ya mathukuru ma secondary marĩa marathiĩ na mbere kũrĩa thukuru-inĩ wa Kakamega. Collins Mwanati na Instin Simiyu nĩo marengiririe ngũru icio maracigayana wa gũtũma timu ĩno ĩoĩkaine ta Jobo gũkorwo makĩinũka na ũhotani ũcio wa Pool B na gũcanjamũra nginya nyabara wao
wao etagwo Amos Wanda. Imekuwa ngumu kwa sababu tumecheza against champions. Tulikutana nao mwaka jana kwa the same tournament na wakatushinda. Kwa hivyo leo tulikuwa tumekuja kuwa disapprove. So imekuwa game ngumu sana. Matarajio yetu ni ushindi kila game. Ingawaje hatumdharau mtu yeyote. Tuna approach game moja baada ya nyingine. Mwana wa highway maugite ni manathomire uria ati ngima ya kurianiria na nguya niri hinya muingi muno makiria gukira kuria kindu gitagwo waru na nguku cia muthiruruko. So far so good, we don't have any injury both on both the under 20 and the senior team. I'm speaking like that because we have them, all of us here, but even in the senior team so far hatuna injury yote and they are in good condition. We've chosen to concentrate on three things. That is the service, defense, both front court and back court. We are looking also at our setting to try and improve on it in terms of speeds of the ball, accuracy. Thiini wa ngucanio ingi ya Pool B kirangari ya kuma gicigo gia gatagati manatumire kanua timu ya Serani kuma gicua-ini na kumera matige mucene na nguri igiri kwa kibugu. Nakio kirabu kia Manchester City ni kirarikirie gukorwo gikienda gukuhuria goalkeeper wa timu ya Burnley niwe James Trafford na kuvunja karimo kao makaruta mwegera wa pounds milioni 27 iria ni ciringi bilioni 4 na milioni 600 na goalkeeper aratwika goalkeeper we goro muno guritwo kuma bururi ucio wa Ngeretha. Trafford wa miaka 22 amenyire kunyita mubira takanyau ari thukuru wa Manchester City kuria thomithagio ria mubira na thako thikuturi atanathie kirabu-ini kia Burnley mwaka wa 2023 na kimera githirwa kinyita mubira wega na kuhotithia timu ino ya Burnley gucoka ligi-ini ya Ngeretha na kwaga kuingirio hari ngucanio 29 na no nathire na kiheo kia goalkeeper mwega wa thiini wa kimera kiu kirathirire thiini wa ligi ya keri nene ya bururi ucio wa Ngeretha na mundu heroini ni bamba moto sana jite kwa fari mwenyewe Jeremiah Kimani. Netufa wa mathako na Inooro FM. Utheru na uthaka ni undu wa gwitira. Tariu kwina heho gathikabu ni kindu kia bata muno na gatibatie kuigwo hanene. Urabatara kumenya ko hagwo atia karingithanagia atia nigetha uthaka uria gutanyite gukorwo gikinyaniria utuike ni wonekana. Utheru na uthaka ni undu wa gwitira. Moko mewira-ini matume thiini wa thithiririka. Mamire yari kwa kiuri atiriri. No cio tare akiri. Na ithe tukiga atiriri. Ni baba. Ndũngĩrica nĩ mwago na wĩra. Kũrĩa Tom Sererero ngai. Andũ a nduka nĩ mamenya nĩ ũrenda gũkoma. Rĩu hokaga mũndũ mwendia ageciria nĩ gĩtĩo wĩna kĩo ũkamwĩra atĩrĩrĩ amba wenderio. Ithithi gakenga. Tondũ we kamonde wĩ mũirũ ithuĩ na kamonde othe kahana njahĩ. Mserere wa Karede wa Deithi Simon Kamonde, of course with a bonus ya Jonato Gikonyore. Wa Karede araira nginya mahoya. Neweo tukinyithetie hafafa nitwagweta Ebeneza amokera gatho kuma ngoro-ini kuona nitutwaranite wega nitwakwihokera rucio rwitu. Njitagwo Grace Mwai na urathikiriria thiririka na wa Karede na Kamonde thiini wa Inooro FM. Mathaa uramenyithio ni Inooro FM. Riu uramukira memerekia witwe mwekwe kugerera nenda-ini citu cia kinyanĩria. Facebook ni Inooro FM, Instagram ni Inooro FM _official, TikTok ni Inooro FM, X ni @Inooro KE, YouTube ni Inooro FM. Muciĩ watu ginotana. Igira thiini wa promotion ya kunywa airtime na Pepsi, wigwatire airtime na besha, wanywa soda ya Pepsi Cola, Mirinda, 7 Up, Mountain Dew kana Sting Energy Drink. Kunywa airtime na Pepsi, kunywa utamu na furaha kote nchini Kenya. Nehetokene BCLB 0000258. Mawatho na mitaratara kuhuthika. Gĩkĩ nĩ gĩthaa gĩa ithũkũma thĩinĩ wa Mserere wa Karede wa Deithi na Simon Kamonde.
Wakarede wa Davy na Simon Kamonde tugithiririka. Muturire ni ugemaga riria uri hamwe na family yaku gugikongwirwo anniversaries, mukirianira dina na mugikenanira na arata weekendi, na maundu macio mothe Farmers Choice iratorana nawe ikinya gwa ikinya, ikarehe mucamo mwega, gikeno na gutucokaniria matatoini no mthiriri, thoko-ini no mthiriri, jeshi ya nduthi no mthiriri, o haria hothe wathie no mwago wa thiririka. Thiririka ni wira o tugithiririkaga no kaigoma uyu ni gikuyu waigire kuyo toragio kia mucie ndire ndimwitigagira ndakona ngumwereria nume no muthini ndatuambikwa waciarwo mwakinyokithie na tondu mania ngeithika no nginya nyumbure ngoro njitagwo kamuthamaki na hamwe ndi bashara ciana ciakwa irĩ magũrũ kĩhũrwo hũragwo nacio inyendaga gũkwarĩria no nĩ ndĩkũya wahiki no nyende warie gĩkũyũ gĩthũngũ nĩ kĩndicaga njeterera tũtwarane tiga gũkinya manene reke niĩ kinya manene gũkinyĩre tũtwarane njeterera tũtwarane tiga gũkinya manene reke niĩ kinya manene gũkinyĩre tũtwarane Romo Karanja Ernox Vira Cabro Ndaigwete gukua ukuitwo ni motoka ngĩyũria kũtaramaka ndũkanyitwo mĩgwate na ngahoya ndũgakorwo nĩwe ndathiĩ kũheana no nyende warie gĩkũyũ gĩthũngũ nĩ kĩndicaga njeterera tũtwarane tiga gũkinya manene reke niĩ kinya manene gũkinyĩre tũtwarane njeterera tũtwarane tiga gũkinya manene reke niĩ kinya manene gũkinyĩre tũtwarane sikenothia geithĩria Tony wa Badas Lord Theka kana ũtigane nake Jerry wa Jiriri akorwo nĩ ndoĩtene kwĩgorota ya Mariamu ingĩohire na njamu matũkĩendanire tene ndĩrahianaga kapapi kahithĩte mũting'oe ngarekererio hĩtũke no ngatigwo ngĩarĩria njeterera tũtwarane tiga gũkinya manene reke niĩ kinya manene gũkinyĩre tũtwarane njeterera tũtwarane tiga gũkinya manene reke niĩ kinya manene gũkinyĩre tũtwarane Wambo Windridge Fashion Theka Lukuni ya bobo
tutamenyanagia tondu kiumira wira-ini no nginya ungore bara ukihitia wage uka kiage kaihura ngoro njiguaga ndaboeka kana twana twahiti njeterera tutwarane tiga gukinya manene reke niĩ kinya manene gukinyire tutwarane njeterera tutwarane tiga gukinya manene reke niĩ kinya manene gukinyire tutwarane. Mheshimiwa Sege wa Njuguna witu Kandara Papa Toma Mweteta Ngoma ciakwa no ihorere weterera tutwarane na wetikira twendane nyota ya wendo ndinayo wanyotanga kunyotora ndanoga ukanohora wendo witu ugecama matutho mageta ifuku njeterera tutwarane tiga gukinya manene kenie kinya manene gukinyire tutwarane njeterera tutwarane tiga gukinya manene kenie kinya manene gukinyire tutwarane. Njuguna thika auraigua geithĩria wa Wanjiru ikia mami Waweru wa Kania geithĩria Jesio mũno Ngai woma Original ya rwĩmbo rũrũ ĩinĩtwo nĩ Papa Toma nake Joshua Kamuthamaki akaroringa remix rwetagwo Carolina thaa ithano muthikiriria handĩtwo wega na ndagĩka 28 thĩinĩ wa mũciĩ ũtugi na ũtana Inooro FM na twĩngĩa thĩinĩ wa ikereka rĩa kerĩ tugagĩthaa gĩathĩrĩrĩka nĩ gĩthaa gĩa kũmatha nĩ gĩthaa gĩa gũthũkũma nĩ gĩthaa gĩa gũikia indo mũhuko harĩa ũraringĩra haco yaku tũkamba tũkamĩtambũra we nĩkĩ wĩkaga rĩngĩ wĩ mwendia wa marĩmarĩ rĩngĩ wĩ na hardware yaku rĩngĩ wĩ handũ ngaraci wĩ makanika rĩngĩ wĩ Mosgodi kana Kamagĩra nĩ hĩndĩ ũraihũria ngari kamũira ndonda mĩinokete nĩ hĩndĩ ũramera nĩ ikũmi kana gũtirĩ stage cia ikũmi na gĩbaũ by the way nĩ ciathirire gĩbaũ gĩkuo wewe akarĩndĩ ona ikũmi rĩu gwĩ kũndũ rĩkuaga wata akarĩndĩ mathĩna ma ngari marĩ o kuo na ti mathĩna stage cia ikũmi na niĩ akĩrĩ handũ nguagwo na 10 bob for real Eni utawala ikumi 10 bob na tuktuk kana gari ya kawaida sienta kile gari sienta na ikuaga public eni haya mio ya mundu kiume nduru waku ni sienta wa karidi na nginya kwa nyunyere ni ikuaga wata eni haria family bank ni hari stage ya sienta aca hena ngari cia sienta ikuagira hau family bank ithiaga Ngothaya wona gwitũ kuma hau hetagwo shooters rĩ gũthiĩ Mĩhang'o gũthiĩ Kayolere matereba gũtakĩrĩ ngari ingĩ na nĩ ciothe na nĩ matereba by the way matũthikagĩrĩria mũno mageithĩke niĩ hau ndirĩ ndahetũka othe mathikagĩrĩria Inooro othe asienta makuaga kuma harĩa Mĩhang'o kuma harĩa shooters Utawala otherwise ona marutaga harĩa Benedictus magoka makoya shooters magathiĩ Kayole rĩu forever ĩtagwo Kĩgwathĩ road Kĩgwathĩ nĩ MCA wa hau magathiĩ nginya Kayole Mĩhang'o yothe nĩo makuaga nginya Kayole na sienta na rĩu nĩ heha 20 heha 30 gũthiĩ Kayole nĩ 50 ona 40
no be uwe ngari yo nini ni ya mundu kiumbe wakari ona wewe yaku kwenda download we go kuma Play Store utegage ona yaku no iraria kindu gikingi ona to kajinure asa nige kingi ndakora aya ni ndakuhe opportunity na kode yakwa wakari kode yakwa ni ungikora ha nginya thaa 11 ukahutia mundu wakwa thita ni ndare customer ingetaga ndona ni aria kahero ngai akahe gakari ukakora orua njiri jaketie kawingo na uba ngaguthukia mundu Westrat nona ni ndauma haha ri ndauma ngekira mask na ngobia na mbucuri toka kaniriria Inoro Yore itha. No kinya we ithe tondu no bro menya wetha mundu no kanete ndikan no menya we wingira ngari ugathie rwaka ni rwathie maguru once in a while kuma haginya ni rwahura round town thiini aca ni urithie nguhurithie round ndio niguo rimenya ni uikaine ndio niguo kamenya ni uikaine mathina maria ngeragera nie wakarire ingiuma haha atire handu ndungikinya makinya meri utageithitio kamode kamode kainaro koja majita kain na ne ndaneneire andu angai njita kamode wa Inoro ri igaka alafu aria maretigira kungeithia uhetuka ukaigwa mera na atiri igaka mundu kare Kainoro igaka mundu gagicanuri ineke gicorete burana-ini igaka riu Nairobi ndungikinya makinya meri nona ngai angihe gakari ingicokia ngatho by the way mundu wina tukari twiri kamwe atarahuthira ri ene no gethare itharu oiga ndungata ya handu ndathime yauga kama ciuka mundu wina tukari twiri atarahuthira kamwe anengere hote kwihitha mothio arafu ndoe kumode kaigana mwene ndu arafu ndu ta imagine mundu ikaranagia na mundu super metro ide okay no kokona ni ya kunyururia Inoro super metro kamode ona gira kagare mwe ogokeraga bene wajigwa ino cia ni ndimui kigeithagio ngarega kamode ndio ndina gakonia ureciria mundu arakugeithia no uge niwe kamode ukuite gikunia na iratu ndu magucaria stoko ye zaidi hazo umeta karioko tondu na mere mau ndungiriha urenda ume karioko uke stage maguru zoka igwa mundu rakora kamode wa Inoro we no ko we kamode wa Inoro ni hindi na thuti mara expect you koro hana thea ya njigite gakari hau mabatie nie thi moe kamode bati kumageithio gicicio-ini kana ga sani rufu-ini ngaumira ngaminge mekaga o acokia cemanie na ni haria muthurwa umawandeto ni atiriri kamode kuma yatangiika kiama mundu wina tukari twiri kamwe atarahuthira kamuikare thi muthondeke WhatsApp group wakarite ni urekora WhatsApp group nyingi ni thutha ndirekirwo WhatsApp group nyingi ndiraingirite ngona andu mambia kugeithania ta ithaa rimwe mwe mundu ikagio uguo nini huku ni wapi kuna nini huku riu ni maramenyana mambo kamonde na ningakigeithika sasa Inoro inakupeleka aje inanipeleka vizuri riu acoka ukakorwo mwene group ukakandika hau Hi, I'm kindly requesting you to assist me for my friend's dowry payment. Riu ni tonati yake. Kumania na hau arageithania rucini akegeithika hwaini. Gutire mundu urauga hi tu ona gutire mundu uroria huku ni wapi. Auga kire mada ku ya group ri arageithania rucini hi guys akageithika hwaini hi two guys. Ando ukatari wekora WhatsApp group ini tayo ni njuru muno.
Wageithio nĩ ndũra. Nĩ ndageithĩka. Kinari arauga Etunda George Muhia nĩ kũgeithia mũno. Wachira Jona na Salome Mekirũwe nĩ makũgeithia sana. Nĩ ndageithĩka. Na mũndũ wĩtagwo Panuel Wainaina nĩ akũgeithia mũno. Na arauga ageithĩrio patrona wa mashabiki HSC OGW mũreithi wa Kang'ara sana. Na Mugorasta transporter wa kũrĩa Mĩhang'o akorwo na ngari KAH 830E. Ndangĩkũhe kau? Kau ndingĩkenda. Tondũ nĩ karanguire ira rĩ. Mũndũ kauga gũkuo wa cukari ũreringaringa rũkũngũ rume. Akũheo ndĩroragwo. Wa cukari o. Nĩ anguire ira rĩ. Aranguĩra tũindo ndĩrakuagĩrwo rĩ. Nĩ mũthuri ũcio rĩu nĩ ũthamagia andũ kũu guothe Mĩhang'o. Mĩtambo-inĩ ndũgatuhũke. Ũkĩhũrĩra. Nĩ ndagĩkũrĩa ũkĩrĩ mĩtambo-inĩ. Ũkĩrĩ mĩtambo-inĩ. Tugo ndakiuga. Yes, you are on air. Urenda atĩa rĩu we? Wakarĩndĩ waku nĩ ũrorio ũguo? Urenda atĩa wakarĩndĩ na thutha wa kũigua mũkĩaria ndeto cia ũrathoni? No waria ndeto cia ũrathoni. Githĩ mũrerehithirie hau ndagĩtarĩ? Ndagĩtarĩ ndakũrutana ndegũthondeka andũ. Ndagĩtarĩ ũgera atĩ ũhoro atĩ mũndũ nĩ ahotie gwĩka atĩa mathaa ma ũtukũ gũtarakia? Mũbatiĩ mũkĩre mũrĩ erĩ thaa 8-inĩ mathaa ma thaa 7. Na wakarĩndĩ arakena mũno. Karĩ maheni. Nĩkĩ mwĩna machungu ũũ? Ndingĩtobora. Warenda namba ndagĩtarĩ mũnene. Niĩ ndingĩtobora mũrurumĩri ũcio wakarĩndĩ arenda rĩ. We tahũrĩra igakandi gakwa nĩ gathira. Wakarĩndĩ. Kegorera mũnene. Ũrĩa ndĩna gakandi. Takĩhũrĩra. Safaricom rĩ. Last week yothe. Nĩ arobandire nacio ciothe. Credit nĩ igua ya mũhiki ya ngiri. Sindio? Hello wakarĩndĩ. Kaĩ hata icio Safaricom irathirire? Nĩ kũhea ndahera. Wakarĩndĩ gwenda kũria atĩrĩrĩ. Gĩkonyore wakwa. Was it not love? Nĩkĩ? Ũrarora World Reviews. What do you mean? Ndagĩtarĩ ũcio augire atĩa he ndara wega. Ndagĩtarĩ Waira? Kĩaraugire atĩa? Araugire atĩ mũndũrũme abatiĩ kwambũra mũndũ wake anytime. Katarĩ wĩra ũngĩarutaga. Ĩyo no kũruta wĩra. Koremetwo. Okay, tikure moe, but at least once a month. Once per month. Now there are some things I need to check. I'm trying to avoid that girl. Since after to slaughter me. Yene mũndũ arania advice ya njĩra atĩrĩrĩ. Ũgũtũra ũririkana tondũ ũcio arenda gũkũraga. Na kĩ? Wakarĩndĩ you want to kill me with love. Nĩ ũroire namba ya ndagĩtarĩ? Ndĩramĩoya ta njikĩria Ũguo nĩ ũrakena rĩci. Ndĩmũrĩkana ena tũtawa twa kũnjiga strong. Weko muciĩ ndũgũkaga? Ai kangũkaga ndatĩra kaba ũkorwo wĩna muoyo na wage wĩra. Okay, tondũ gũkũ nĩkĩo gũkaga gwĩka kũragwo? Nĩtũkaga gũkuona no rĩu agĩkorwo wakarĩndĩ ũra entertain ũhoro wa maũndũ marĩa ũrenda tũreka nawe on air. Kayoronire ndagũkinya handũ akumbũre. Wĩna mate ndagĩtarĩ ũcio maũndũ marĩa arauga nĩamageretie. Did she come with videos or evidence? Ũcio nĩ ndagĩtarĩ mũkinyanĩru. Ena evidence. Andũ nĩ maraugaga nĩ mathondekagwo nĩwe nĩ maratwandĩkagĩra makauga atĩrĩrĩ. Mathiĩ kuo nĩ mateithĩkire.
na mundu akauga ndie ndari na thina ucio wa gukorwo gutireiga na nathie kwa giteithika uguo ena wira tutigibangane wa Karede basi ogoka akamwira mandi okay arute wira na mbere mwana ya gucoka nda alafu tondu Makarede kuringana na uguo undoraga ri no ndobore you still want me join ni andu angire no guo thitima ciroraga ciakwa ciorire Nadata Yekonyare ntokwaria kana twage Toginya tondu riu ri ndarora rucio rwakwa wa Karede ukona ukundua mjane nikio ratuire itua ria kuruta rwimbo ndu rwimbo rwa Joy ri ndenda muruthikagiririe no ngaruta Thursday rucio ndokwaria munene kana twage ija kwira ndrathaitha haya tokwaria kana twage wena makasiriko kitale arokire nake kwaria ma Rikiria thaa ithano na ndagika 42 mathaa uramenyithio ni Inoro FM riu uramukira memerekia witwe mwekwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM _official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Mushi watu ginotana ndagika ici 42 ihetukite kuma cia thaa ithano hena andu marikite kuria kwarembesha maisha wafata kumenya ni ati twina ndagika 10 itigarite ndagika ici 10 muthikiriria irakunengera mweke waku wa kurika thiini wa draw ya ithaa riri na wina mweke wa kwihotanira ciringi ngenenge ciringi 10,000 unginengerwo ciringi 10,000 thaa ici niki ungiamba gucenjia niho kwamite raigua na manama no wende gukwamuka wina ndagika 10 peke yake o kurika thiini wa draw ya ithaa riri na kurika thiini wa draw ni undu muthu muno uraguthuka thimu-ini yaku ukahura *272*1# *272*1# giuthi giki gitirahuthira ona 1 bob ya credit yaku haria rigwitiria pin noho irirenga ciringi 100 na riu niro riragwitikiria kuingira draw-ini ya ithaa riri na weka uguo ni ugukorwo wina mweke wa kwihotanira ciringi 10,000 ta icio ciehotanirwo mwena wa kuria githunguri ciathie na Regina Regina ni atuhingira ithaa ria mbere na thaa ici turaria nawe ciringi ciake 10,000 ni ikinyite muhuko-ini wake turenda thuthondeka ta 10 uguo iroka ona we muthikiriria wakorwo wina munyaka tukuhurire thimu ro ringi tukwira wina mbeca tukwira muhotani wa kuma kwara mbeca maisha tugaga kumairiria ni uru tugaga nginya gute mathaa ni uru na ukorwo munyaka waku wi thiini wa draw ya ithaa riri ciringi 10,000 nengerwo bothi wekere ciana ciaku shopping no kone ga biacara ungiambiriria ga kwendia nginya tumatumbi kwendia tunyanya kwendia gitunguru icio ciothe ni ugubanga na ciringi 10,000 ni uwe turauga guthaka undu wa mbere ndurarengwo kindu thimu-ini yaku ndurarengwo airtime thimu-ini yaku ni free of charge na yona mbere urahura ni weno *272*1# *272*1# uguo peke yake wahura na mbeo rumirira mutaratara uria ukuheo ukimenya gatira mbeca maisha ni hitukie na gathurimwo ni BCLB license number 199 naguo muthako uyu ndugathakwo ni mundu takinyetie miaka 18 giothi no gigukwire meciria uthake na ki thaka na wigiririki ni wageithio sana ni riri ni wageithio no muthi muthi ni Wednesday mukawa-ini wa Blue Springs ri ndirakwirire Joel Mushembe ni atigitwo ni baba wao so umuthi ni gukorwo na mucemanio wa kuhariria mathiko na no umuthi tu so waremwo ni kwattend umuthi no ukorirwo ringi ungienda kumunyitira no thire mathiko mwena wa Mioro na magakorwo mwena wa muthenya wa Friday
Yes. So muthe kwambiria thinashara harata na family ya Joel Mucembe maukoro hari ya Blue Springs. Tuga ni kwambiriria 6 p.m. umuthi. Hau ni hega. Magethio ni Njoroge Trocadero ako mitamboni tena sana. Ni ndageithika sana. Reke kurigira rwimbo rwi haha. Roni rwa majenzi. Otugitaraga mbeca kuria kware mbeca maisha tugitaraga ndagika tutigiti ndagika ta 5 uguo. Tuhinge draw ya ithaa riri tuga thimu-ini ya kuhura na Beno *272*1#. Uguo tu. Yes. Tunakuwa na pesa. Guardian Angel. Misijuti kupata wokovu ningali kijana. Nimepata amani iliyo ya kweli, amani ambayo sikupata kwingine. Mungu nayejivunia si Mungu niliyesikia, ni Mungu ambaye nimeona akitenda. Kwake napata raha, kila kitu nafanyiwa, sio ni hasara, Mungu ananipenda. Kwake napata raha, kila kitu nafanyiwa, sio ni hasara, Mungu ananipenda. Kuna changamoto kutokea katika safari ya wokovu, ila mapito yako yanatendeka kwa wema. Piga simu, pigia rafiki zako simu wote leo, uambie una shida sana, unahitaji sapoti. Ukimaliza pigia na Mungu wako goti, kisha naye umwambie una shida sana, unahitaji sapoti. Hapo ndipo utaona nani anayekutania, atakaye kusaidia. Kwa Mungu wangu napata raha, kila kitu nafanyiwa. Nina imani kwamba Mungu ananipenda. Kwa Mungu wangu napata raha, kila kitu nafanyiwa. Nina imani kwamba Mungu ananipenda. Maandiko yanasema mkumbuke Mungu muumba wako, ungali kijana bado una nguvu. Maandiko yanasema mkumbuke Mungu muumba wako, ungali kijana bado una nguvu. Usijidanganye eti bado ungali kijana, unavunja mifupa kuokoka ni uzeeni. Kwanza kufika uzeeni siku hizi ni majaliwa, maisha ni mafupi sana, muishie Mungu. Kweli kufika uzeeni siku hizi ni majaliwa, maisha ni mafupi sana, muishie Mungu. Nimependa unavyonitembeza. Nimependa mimi. Guardian Angel, Mena Dius Derrick na Samiji rorwetagwo nimependa
ino ne remix thaa ithano muthikiriria ina ndeka 50 kana thaa thita etigetie ndeka 10 peke yake githaini giathirika muci wa Tugino Tana Inoro FM ajitagwo Wakarede na niĩ ngetwo Kamode na umesalimiwa sana na Miriano Waithera. Ndageithika. Miriano Waithera arajira umuthi ni birthday yake. Happy birthday Miriano Waithera. Yes. Na ni wageithio sana ni Waithera Njoroge Generator. Steve Touch amekusalimia sana. Arauga no wira na guthiririka sana. Na mwetagwo Mathai wa Soko Mjinga ni akugeithia muno ako mitamboni. Ndageithika sana. Ni urageithio na tuthie koro wetagwo Facebook ya Inoro FM. Koro kitu kana andu maigana na mwena ucio. Nyondo wacio maigirite online na maratwirora na njira ya imwe kwa imwe. Guku matongoretio ni Evantika Atlantika munene na Mike Moikia Esther Du Phyllis Mwehia na mundu ungi uretwo riri na ni mathira rigi ndukigeithio ni riri ni mwetwo John Nyambura Lucy Wangari Catherine Wanjogona na mundu wetwo Ibrahim Ndungu Freddy Ribo na Santa sana Honorable Victor Omondo na Kariza Deno kundu gwitagwo Kangaita arauga big up Kamode. Thank you na Perpetuum So Pius Joro wa Gituro arajira ngugeithia sana na Francis Mugera wa Nyakihai arajira ngugeithia na MC wa Rugongo Audition na mundu ngiretwo Chris Dan wa Boy wa Gare Paul Goge wa Kifaoine ni makugeithia sana na Mr. Man ona wa Boy wa Gare Boy wa Ngare ona Chris Dan marajira ngugeithia sana ndio twina andu 50 mwena wa live tutikigeretie tukarora hamwe tutikigeretie shida sana unahitaji support hapo ndipo utaona nani anayekutania atakaye kusaidia Tarada geka muthikiriria tukunengere mbeca ciaku cia kuma kuria kwa Rembesha maisha na kuta ugathiri ni imwe no kurika tu na no kurutha icio urarika we urarika thaa ici tukiriga draw thutha wa ndagika ta ithatu iroka we niwe kuma na mbeca andu thimu yaku na ihenya andu mathaicia na ihenya ciringi 10,000 na ni kuria kwa thimu-ini yaku uhure na beno star 272 star 1 hash star 272 star 1 hash urumirire mutaratara niwe yes urumirire mutaratara ugathaka na ciringi 100 tu wingire nduro-ini wete ndeka ithatu in the next 3 minutes tukunengere 10,000 cia na ihenya niwe Governor Jomo Waithagarene I know that man mitambo-ini niwe Nicky Honest ni ndimuwi Nicky Honest ri ni arega kungutha thuti na munene unjikire thuti ingi ndimanywe ati urenda riu kwira andu atia ora kumera atia Nicky Honest ri unjikire ya brown iyo yari yake yari ya brown ya grey Inoro ri Inoro rindihite asa jani athuti kwengi ene Nicky Honest aguthite githuti ona nie ngeenda ngeriririria ibai wa egal I would date this man okera tukiane namba 11 ndikira mugwanja munene eta Nicky Honest andu meciragia niwe I don't know Todo no. Haikuwa wewe. Haikuwa nani? Wango. Ilikuwa nani? Ndio ni ngoe Kamode. Rogo njoketa na nguo ciothe cia kwa rĩu nĩ ciũĩ. Wakarĩndĩ. Tini hojo. Ndio ni yako. Ile ngoe ndwari wewe. Nicky Honest cheza kama wewe nikitoka hapa nipate na trend. Ni Photoshop. Ona wewe yako ikerete Photoshop. Na wekera Wakarĩndĩ onake. Idea gutha karangu godi father arago dia ara complain kidogo araga Habakuku no mujete ri no kini murajeta Habakuku nyene ai makarango no kinyetwo ni Gen Z Habakuku ni andu anene no riu ma Gen Z no mamwitire Habakuku nyene okidikia ndetwo kidinye tare akiriririe bururi wakire wa andu ethi bururi wa andu ethi ni mukiriririe moyo maritwa arauga ni wetwo Habakuku Habakuku njitari ni sawa no ru mukinyite handu ru murajeta atari ni matharau kunjita Habakuku nyiri
ina Karango itu Karango kuri arogeirie mwaka uyu ri ndakana rogerie kuo ringi ni aritwo mucukania murore mucukani karagikoma ino ntani akulinde aritwo Saitani ri akorore na ritho riega karagikoma Saitani ndoyane mbeca ndoyane ciringi ngiri 10 yes acha iende niguo twarire muthikiria witu kiondo gia thaa thita nginya thaa 7 umuthi kiondo giki kina riri kina agenda equality aya by the way ni hoka John nake aria kindu twahiki ndio nake umuthi twina agenda equality ire turahire atumia eri umuthi twina agenda equality muhurira nake tuigue nake ku Ngai ateithie ndagakiume Kiambu ira maraumite Nyeri na umuthi motani umwe ni uma Kiambu auma riri witagwo Githunguri kwa riri kwa wa Mucomba. Yes. Hello. Hi. Mambo. Poa. Ndiracaria John. Nenie. Asa tiwe John we. You're not John. Hey. Kamode. Ne surname. Ne ID do ile na raidi yake. Ya John. Who is John? Muthuri wakwa. Oh. Wetagwo atia we? Wetagwo Beatrice Wamboi. Beatrice Wamboi? Wewe mitambo-ini kinya nyora menya ni kuma kwa Inoro. Ndirakeigua. No wewe muhotani witu wa ciringi 10,000. Ateke? Yes, here Mbeca Maisha. Guys, thank you guys. Congratulations to you weko. De Muranga handu hetagwo Gatara. Gatara Muranga County. Riu webange na icio 10. Na mbeca itithirite kwa Mbeca Maisha. Magai amurathime. Nawe urathimwo sana. John yeko? John ya mucie. We nawe? We weko? Ye de wira-ini handu hetagwo Gatara. Wekaga atia Gatara? Ne duka nyendagia. Riu moka Gatara maroria hao niguo moke riu kugura wega. Ateke? Moka Gatara ri. Morie duka yao niguo magioke riu kugura wega uthukume o make. Etagwo Jackson Gatara. Jackson Gatara. Ni maguka. Congratulations to you. Thank you muno na murathimwo. Onawe urathimwo sana ciringi 10,000 ni ciathie kundu gwetagwo Gatara kou ni Murang'a County. Ino igwa distribution auma Githunguri Kiambu County ni twathie Murang'a riu kuma thaa ici nginya kindu thaa 50 hena ingi 10. Yes. Gwiciria tugwiciri nio icio da propose no koni guthi kundu ta Nyandarua to ni kuo mucie na atumia ni mararia muno ona John Rosine ni mutumia urire ithuĩ nĩ twahehe atumia erĩ ira tũraheire o atumia erĩ nema atumia mena mũnyaka no menya nĩkĩ athuri nĩ maumagaraga mũno rĩu ũmenye mũtumia ndirikwĩraga mĩrĩ nĩ witũ nĩ onjorithĩtie agotha kamarĩ mbia cia mũtu atumia nĩ monjorithagia nĩ maigagĩrĩra ga saving cia mũtu nĩ mariskaga atumia kĩgana gĩkĩ acevaga rĩ nĩ akũigĩrĩra ndũkĩmwĩre thaa ici aigĩrĩre nĩguo ikĩhanda thaa thita na ndagĩka ta 50 ũguo no tũkũhũra thimũ ingĩ mũthikĩrĩria tũrĩ na ciringi ciaku 10,000 cia kuma kwa Mpesa athuri mejika kamwe na rĩrĩ ya mũirita rĩa mũico tũkorwo at least mũhotani mũthuri nĩ marangũithia itigwo yes ndamere magwĩka atĩ ĩra athuri kahora athuri mendaga gũtwarwo cece athuri thai oya thimũ yaku ũthiĩ harĩa ha kũhũra ũhihinye *272*1# *272*1# ona ũtarĩ na credit no gwĩka ũguo ũndũ ũrĩa ũrabatara no kũrũmĩrĩra mĩtaratara ya gwĩtia pini hau noho ĩrĩ kũrenga igana wĩingĩre draw-inĩ let us have a winner reke tũkorwo na mũthuri winner rita rĩrĩ ĩni nĩgetha ona ithuĩ tũigue mwago ũthiĩ ũhihinye *272*1# no ũkorwo ndũkinyĩtie mĩaka 18 ndũgathake gĩũthi no gĩgũkuĩre meciria thaka na wĩigĩrĩrĩki nayo Mbeca Maisha nĩ hetũkie na ĩgathũrimwo nĩ BCLB license number 199 itiega hau nĩ hega nĩ mathaa ma mohoro
nĩ makinyire yes tuthomerwo ambe twamũkĩre maya mathathita mũthikĩrĩria na ikehanda wega. Good afternoon, uyu ni Ng'ang'a wa Njoroge na mohoro mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithia uria kurathie na mbere guku bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tugucanjamũre na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Mogene Mutare. Inoro Miaraho. Tha thita cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Bamĩrĩ ya mũirĩtu ũrĩa wĩrĩkanaga akuire arĩ moko-inĩ ma maobitha borithi kũrĩa mwena wa Nanyuki kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ ĩkĩrĩire nganja moimĩrĩra ma ũthuthuria wa mwĩrĩ wake. Njuri wa Ngui wa ũkũrũ wa mĩaka 24 akuire na njĩra ĩrĩ na kĩriga hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya mũthĩ wa Sabasaba. Andũ a bamĩrĩ magĩkwa maobitha borithi nĩ mahithĩrĩire ũthuthuria wa gĩkuũ kĩu, moigĩte makuungĩirio wara kuma o kĩambĩrĩria hĩndĩ ya ũthuthuria wa mbere, na ona moimĩrĩra ma kerĩ marutwo maramatigire na ciũria nyingĩ. Mwandĩki witũ Gĩthiwa wa Irimũ arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Bamĩrĩ ĩno yugĩte gĩtũmi gĩa gĩkuũ kĩa Njuri wa Ngui kĩambĩrĩirie kũgĩa kĩriga rĩrĩa kwagĩire na mũthuthuria wa mĩĩrĩ wa thirikari wagire kũmera atĩ nĩ wa thirikari na makĩmũkombora arĩ wa bamĩrĩ, no magĩkinya gwĩka ũthuthuria nĩho mamenyeire atĩ nĩ wa thirikari, ũguo ũthuthuria ũgĩkwo matiarĩ na wao. And she told us she can do it for us as a private pathologist, and she said she need 100,000, but she said 50 down, and then when we are done, I will do a good job for you. She was just trying to make herself look so specialized with everything, but she never told us that she was a government pathologist. The chief pathologist by the government happens to have also been hired by the family to appear for them in this post-mortem. None of it was disclosed to us, neither to the family. Mathiĩte na mbere gũtarĩria atĩ nĩ gũkoretwo na mĩhĩnga mĩingĩ ĩroneka gũkorwo ĩkĩrĩtwo nĩ thirikari muoroto arĩ kũhitha ũma. And then we are told to shut off the phone, and the things that we're going to talk here, zip. Why should we zip? Because they know what they know. We have already taken care of everything, but they ran away without telling us an answer. Maya magĩthiaga na mbere Nanyuki, Senator wa kaunti ĩno John Kenywa nĩ athingatĩte thirikari kũheana ndeto kiumbũro ciĩgiĩ ikuũ cia Njuri na arĩa angĩ makuĩrĩire moko-inĩ ma borithi. In the statement, the committee should address the following. One, an account by the Inspector General of Police and the Commissioner General of Prisons on the circumstances surrounding the arrest, detention and death of Ms. Julia Njoki, as well as the fatal shooting of Mr. Thomas Gashwara, including the operational decisions taken during the Sabasaba protests and the disciplinary measures taken against the officers involved. Rĩu family no yugĩte yerekeire igoti-inĩ gwetha kĩhoto kuo. What actually happened to Julia? Was it trauma? Was it what they claim? We do not know. But from where we sit, what they claim does not stand with us. We go vary so that we can settle the case. Then we give our attorney to go to court and we sue whatever we think we are suing. Gũkinyĩria rĩu nĩ mahetwo rũtha rwa kuoya mwĩrĩ wa Julie mocarĩ-inĩ wa thibitarĩ wa Cottage na riboti ya maumĩrĩra ma ũthuthuria wa mwĩrĩ wake. Inoro FM de kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Gĩthui wa Wairimũ. Tũingĩre Uasin Gishu kũrĩa mũingĩ kaunti-inĩ ĩyo ũrenda honge cia ũgitĩri kũhĩtana na ikundi cia mbeũ njĩthĩ iria cirahũthĩra nduthi cia bodaboda gũtabania ciĩko cia wĩkinaĩ, moigĩte imwana icio iramaiya mbeca na thimũ cia moko na arĩa mang'athia magatũngio mbara kĩũndutho. Oho moigĩte nduthi icio no irahũthĩka gũkua indo iria maraiya mĩciĩ-inĩ ĩrĩa mabunja na mũno makĩria mathaa-inĩ ma ũtukũ ta ũrĩa Sarume Mũrugi aratũmenyithia. Aikari aya marauga atĩ mbeũ njĩthĩ acio arĩa amwe ao ti atwarithia a nduthi makoretwo makĩhũthĩra bikibiki icio gũbara mũingĩ barabara-inĩ rĩrĩa marathiĩ na magũrũ ona mathaa-inĩ ma mũthenya, na makongerera atĩ bikibiki icio nocio ihũthagĩrwo harĩ gũkua indo cia wĩici mathaa-inĩ ma ũtukũ. Imwana icio ũrona igĩthiũrũka na nduthi-rĩ, nduthi ici iragamba porororĩ, hena wĩra mũru iraruta, na ngwĩciria thirikari nĩ kwenda ĩrore ũhoro wa nduthi icio, nĩ tondũ ngwĩciria nĩcio ituĩkĩte irahũthĩka ta means ya ũkora thĩinĩ wa taũni, tondũ ti andũ othe mena nduthi mararuta wĩra ũrĩa mũru, tondũ
tondu andu aingi aria mena nduthi ni mararuta wira uria mwega me stage ciao no imwe icio urona ikuanite 4 5 cina makobia mataramenyeka wagerera ini ino ya pipeline andu maranogorwo kunogorwo thutha wa reply ugigakinya haria road block andu maraiywo kuiywo tunywo thimu kuhurwo okunangwo na gwikwo ngero ku thirikari ni ngwende chunguze muno uhoro wana ke mena kibikibi ciina githauti kinene kirambata Subaru tondu ngucire nicio irahuthika wiki na ini tondu tha ici insecurity iguru muno anake maraiya na nduthi nicio marahuthira na andu tha ici ni kuru muno tita ucira wari kwa tene mathia maguru koguo ni matengeragia tha ici matinginyiteka mathi na matuthi na maraiya andu na mono maratuanga na manyumba security ikoragwo ethe muno tondu andu matwara makuthagwo thimu okaigua andu maraka indo security ethe thirikari ni yekika undu ningĩ nĩ mathiĩte na mbere kũria maabithaa a borithi kũrutithania wĩra na mũingĩ matũũra-inĩ nĩguo gũteithĩrĩria harĩ kũgacĩrithia ũgitĩri. Ũhoro wa ũgitĩri rĩ, tene tuonaga thigari ciahũthagĩra nginya andũ a matũũra akorwo nĩ athuri a mĩtaa na raia, no thikũ ici rĩu tiguo, raia metigĩrĩte thigari mũno, koguo rĩu thigari nicio ciraruta wĩra ũcio, na rĩu ũndũ ũngĩ ũkarigwo kana nĩ corruption kandi ĩyo nĩkĩ, tondũ mũndũ anyitwo atwarwo kũrĩa borithi ndararaga, na rĩu we wathire kũmũcuka kana we wathire kũmũthigana agagũkora, na nĩkĩo ũkoragwo ingĩhĩtio, koguo nĩ tũkũhoya mũno ũhoro wĩgiĩ security ũcio nĩ wa raia na thigari. Raia wĩra wao nĩ moĩ mĩkonania mariboti andũ acio magakinyio igoti-inĩ, magũkinyio igoti-inĩ ũhoro ũcio no nginya nĩ ũgũthira. Kuma kaunti ya Uasin Gishu njĩtagwo Salome Murugi. Tũtirihĩre kũrĩa kaunti-inĩ ya Kirinyaga kũrĩa itemi-inĩ rĩa kũnyihia hathara ya mĩtino barabara-inĩ ya Mwea gũthiĩ Embu, mbeũ njĩthĩ 31 nĩ mamũkĩrĩte gĩthomo kĩa gũtereba. Mbeũ njĩthĩ acio mamũkĩrĩte gĩthomo kĩu thukuru-inĩ wa kothi cia moko wa Nyangatĩ, mũbango ũrĩa ũrũgamĩrĩirwo nĩ MCA wa Nyangatĩ Kenneth Mwendia, na MCA ũcio nĩ eranĩire gũthomithia mbeũ njĩthĩ angĩ 50 kũrĩa thingatĩte matereba onao matũgĩrie wĩigĩrĩrĩki barabara-inĩ. Nĩ tuonete mĩtino mĩingĩ ya barabara nĩ koretwo ĩkĩbanĩka, na nĩkĩo tũrugire nĩ tũkũrĩte professions kana andũ arĩa megũkorwo magĩtũthomithĩria cia our youth, nĩguo the moment makorwo makiumĩra kũrĩa barabara makorwo na enough knowledge, tondu ungĩrũthia most of the accident iria ikoragwo ikĩhappen Kenya ĩno itũ nĩ ũndũ wa carelessness, na 80% gũkorwo andũ me careless nĩ tũmĩkĩte sure atĩ ciana ici kana youth ya marathomithirio na first phase nĩ megũkorwo na nĩ mathomithĩtio kwĩgana gũkorwo makĩbota gũtwara ngari barabara carefully, na all the knowledge gwĩciria menayo na gwĩciria maumĩra barabara tũgũkorwo na the best drivers. No ayuthi acio moigĩte nĩ mekũrutithia wĩra gĩthomo kĩu wona marika gũtereba ngari barabara-inĩ. Marĩtwa njĩtagwo Wilfred Wacira, ndĩ mũikari wa gũkũ Nyangatĩ ward. Nĩ tũkenete tũbana ta student na thaa ici tũma drivers tondũ nĩ twenirorete na tũkarĩkia mathomo maitũ, tũmenyerere na tũbuate mawatho ma barabara, signs ya barabara. Majina naitwa Liz Wanjiko na nilikuwa one of the student wenye walisoma driving. Sana ukiendesha gari usiku na usidrunk anything, na watu wa follow zile instruction waliambiwa. Watu walienda shule kusoma, so kila kitu yenye mtu aliambiwa afuate akienda kwa barabara. Watu wasione ati juu wamepewa ruhusa ya kwenda kwa barabara wanaweza peleka gari mbio. Nĩ riboti ya mwandĩki witũ Johnson Mũrĩithi. Thaa thita ĩrahĩtũkia ndagĩka 7 na nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ya gwĩthĩrana wega, rĩu nĩ tũgomane wona ciahanda thaa 7 mĩaraho ĩno. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ũndũire witũ reke tũcokie rũĩ mũkaro. Amũkĩra ngeithi tabarĩra nĩ ũndũire witũ. Njĩtagwo Benjamin Wangari, mũmbui wa mbarĩ ya Mbu. Gĩkũyũ oi ndakuona ndamenya atĩrĩrĩ tũtire tũrarĩkia makĩrĩti maya ka tũrathiĩ kũ ndũgeithĩtio nĩ mwarĩ wa Macharia. Mwarĩ wa Macharia nĩ ndageithĩka, mwarĩ wa Macharia na nĩ ndĩmwĩraga nĩ nyonaga ngona tugaa rĩrĩ kĩmenyithia kĩa ũrĩa we ũhana rĩ nĩ arutĩte wĩra mwega. Ndũkambogana mũno wambogana mũno nũkũira maitũ mbethi ũrĩa wanyongithirie nĩguo ni no tũme agĩcabuna ũrĩa wĩcabuna ona tiuma no horo mũnene no kũgweta maitũ mbethi ũrĩa arutire rĩ mwarĩ wa Macharia
turakinya nuthu niguo we ũkũmaitũ na hunyo wake niguo ni no ningĩ akĩrĩ mwega tondũ we ũngimagĩra na no ũkĩngiagĩra na matonyo ma nowe ũkĩhũraga niguo akũithĩtie mũno nĩ ndageithĩka one ũka rĩu rĩ nĩ tũrarĩ na ndigĩrĩri ya kĩambi kĩogotho mũthuri ũyũ tũroka harĩa atonyira gongoni ũrangĩri wa ciana citũ kũrĩa guothe mangĩkorwo marĩ na nĩguo tũrokire atĩrĩrĩ mwana wa mũgĩkũyũ kũrĩa akoragwo rĩ nĩ akoragwo mũrangĩre ona tiga no gĩkũyũ tuge atuĩkire magĩthoma magĩgĩthomo karĩ ndũrĩrĩ ici ingĩ nĩ irĩ ũrangĩri wa ciana ciao ũrangĩri wa ciana ciao atĩ mũndũ ũcio mwana wake nĩ mũrangĩre nĩ maithe na macũwe gĩkũyũ-inĩ mwana wa mũgĩkũyũ na angĩathire kũ no arĩcoka ona angĩtũra kũ no agoka ũguo nĩ kwa mũirĩtu angĩona na mwana wa kwanyu no ageka atĩa no agoka tondũ nĩ mũrangĩre na magongona manyu ndĩrakinyĩte harĩa atonyi mũndũ angĩ aratuĩkire atuĩka no menye aya no kĩambi kĩogotho no nĩ arathiĩ atuĩkĩte rĩu ta matathi angĩathire atuĩke nĩ agimenya kĩrĩra kĩa hitho gĩa ũtonyi na kĩa ũgongoni mũndũ ũcio nĩ arĩ na kawirigo gake karĩa gakwĩrangĩra nako ũrangĩri ũcio ũngĩ nĩ wa magongona maitũ nĩ kũrĩ magongona maitũ ũmũthĩ ona mũndũ athiaga agakua na mĩaka na atarĩ amamenya tondũ matihanaine kũrĩ igongona rĩrĩ na igongona rĩrĩ na mothe me marĩtwa mamo na me mbũri yamo ngoima yamo na nĩ ĩrĩ mũthĩnjĩre nĩ ĩrĩ mũgaĩre nĩ ĩrĩ mũrĩre nĩ ĩrĩ mũtabarĩre ona arĩa marĩaga ona arĩa mararĩanĩra na nĩ ĩrĩ nginya mathaa nĩ marĩkũ ũguo to kũrĩa tu rĩu mũhaka ũyũ wa magongona maitũ rĩ batirutagwo mũgarũ kana magatukania na mandũrĩrĩ iria ingĩ ĩndĩ nĩ marĩ mũgarũ wa mĩhĩrĩga wata kuona mũhĩrĩga ũyũ na no igongona no rĩrĩ rĩa gĩkũyũ nĩ macenjia mũhĩrĩmo hanini tu nĩ macenjia kana nĩ maibaimbia handũ no rĩmwe ũkoraga rĩngĩ ambũi kana acera ũrĩa meka tiguo ethaga na mbũi na njirũ mekaga no igongona no rĩrĩ kana ngoima no ĩrĩkũ mũrongorerie no ũyũ nĩ ũmwe nĩ harĩ ũrangĩri wa irũa rĩa tarĩu tuge mbura ĩngĩairie gĩkũyũ-inĩ mũharĩrĩrie wa gweterera mbura ĩno na igongona rĩa gweterera mbura ĩno ũcio no ũrangĩri atĩ andũ matihanda kana magethe ũrangĩri wa kĩmera warĩho niĩ kana Benjamin ũyũ ũguo nĩ hĩndĩ ũrandeithia kũmenya na nĩ kũrĩ ũrangĩri wa thamaki inyuĩ rĩu mũrĩ agĩkũyũ rĩ ũrangĩri wa thamaki wanyu rĩ magongona ma ũrangĩri ũyũ nĩ marĩkũ tarĩu nĩ tũrabatara mũtige twĩte tũmũhe thiri tondũ nĩ kũrĩ thiri ya ũgongoni wa thamaki ndũrĩ hĩndĩ ũngĩtuĩka mũthamaki onokorwo nĩ kĩama ũtarĩ na thiri ĩno abana nĩ ũrabatara ũhake atonyi na ago nĩguo makuonithie ũrangĩri nĩ ũrĩkũ nĩgetha makuonithie mũthamaki arangagĩra atĩa thiri ciake nĩ irĩkũ ngoga yake nĩ irĩkũ na ngotho ciake nĩ irĩkũ maya mothe nĩ thiri ya ũthamaki wa mũthamaki witũ ona atĩ akoma mũthamaki ndũgathiĩ haraihu nake na nĩ harĩ ningĩ kĩrĩra kĩorangĩri wa gũthamia ũthamaki gwake ũthiĩ nyũmba ĩyo ĩngĩ na mũthamaki angĩgĩkoma onokorwo nĩ mwathi wa bũrũri na ũthamaki ndwarĩ mũthamie ũtigwo kũu ũkoragwo wĩ wa mbara tondũ arongoreirio waneo ũcio nĩ ũrangĩri wa kĩ wa ũthamaki nĩ kũrĩ ũrangĩri wa mbegũ iria irahandwo nĩ andũ aitũ nĩ ciahegwo mũtumia mũkũrũ nĩ tũrĩũka na kĩrĩra kĩu na nĩ cirĩa ciaharagĩrio nĩ athuri agongoni kana athuri atonyi arika arĩa maturanguru nĩgetha icoke ihandwo ona ningĩ ikĩgethwo ũrangĩri ũcio wothe rĩ nĩ maũndũ marĩa mabangagwo na magathomerwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo kĩambi kĩogotho ũrangĩri wa mathaga maitũ moka bitimo maikamba nĩ marĩ ngũrani wanjĩrire mũthuri ndamĩaga mothe mũthuri ndamĩaga mothe nĩ atigagia
Tondo rĩ muthuri akĩmĩa mothe rĩ ũcio akĩmĩa kĩndũ kũrĩa andũ mamĩaga na kanua ingĩ mũthamaki na kĩrinaga ndangũrũnda ũcio nĩ ũhoro wa ma ũcio nĩ mũthuri Tirũngũ Makungu wa Ngũgĩ nĩwe tuma nake studio cia Inooro FM na no tũgũthiĩ na mbere na gũtindĩka kĩambi kĩogotho hau nĩho ndeto ekirĩire njĩtagwo Benjamin Wangari mũmbũi wa mbarĩ ya Mbu na nĩ ndĩ kamwe capuno kĩroro ba nyambo Ucio nĩguo ũndũire witũ. Kiambu Kabete wa Karori, Murang'a ndigi cia magũrũ, Nyĩrĩ gaki wa Tetu na Mwaikara Ihogo. Ceceni ya ũndũire witũ. Moko me wĩra-inĩ matũme thĩinĩ wa thĩrĩrĩka Amire kwa kĩũria atĩrĩrĩ no si ũtarĩ hakiri na ithuĩ tũkiuga atĩrĩrĩ nĩ baba haha ndũngĩrica nĩ mwago na wĩra kũrĩa Tom Sererero ngai andũ a nduka nĩ mamenya nĩ ũrenda gũkomba rĩu hokaga mũndũ mwendia ageciria nĩ gĩtĩo wĩna kĩo ũkamwĩra atĩrĩrĩ amba wenderio ithithi gakenga tondũ we kamonde wĩ mũirũ ithuĩ na kamonde othe kahana njahĩ Mserere wa Karĩndĩ wa Ndeithi Simon Kamonde of course with a bonus ya Jonato Gĩkonyore wa Karĩndĩ arainaga nginya mahoya Emosie watugi notana Irongo kenda na inyanya Turuma kenda Seseni hakuwe nawe Inooro FM Muge ni mutare Je, unakohoa? Una joto jingi mwilini? Unatokwa na jasho jingi usiku? Umepoteza hamu ya kula na uzito wa mwili? Uchovu mwilini? Uchungu kwenye kifua? Labda unaugua ugonjwa wa kifua kikuu, yani TB. Habari njema ni kuwa matibabu ya kifua kikuu hayana malipo katika vituo vyote vya afya vya serikali. Tembelea kituo cha afya upimwe na utibiwe leo. Kupona TB ni lazima ukamilishe matibabu yako kulingana na maagizo ya mhudumu wa afya. Tujijali, tumalize TB. Ujumbe huu Have you figured out a vacation plan for the kids for the August school holiday? Treat them to an unforgettable 2-night bush safari with View Travel, where adventure meets family bonding. Head to the legendary Masai Mara from just 19,450 Kenya shillings in a van or 23,000 Kenya shillings in a Land Cruiser. Or go wild in Samburu, 2 nights from just 37,100 Kenya shillings in a Land Cruiser. Our Samburu departures are fixed for 8th to 10th and 29th to 31st August. All packages include accommodation, meals, game drives, and endless memories. Changamka, slots are filling fast. Book now and pay in installments with our Lipa Pole Pole plan. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Thirĩrĩka nĩ wĩra o tũgĩthirĩrĩkaga matatũ-inĩ no mthirĩrĩ thoko-inĩ no mthirĩrĩ jeshi ya nduthi no mthirĩrĩ o harĩa hothe wathiĩ no mwago wa thirĩrĩka wa Karĩndĩ wa Ndeithi na Simon Kamonde tũgĩthirĩrĩka Niasa, dijeri no guito gatanga
na itonga cia kwanyu Ruo Enie jathi Diamakira ni kugiake Damakira ni gukwata ete aja Noti woro Mukumerie ndaga nyendie Ndainukirie Tugiciria waini ucio Etagwo Gacathi wa Thuo rwimbo rũrũ rwĩtagwo ngima ya ngui thaa thita mũthikĩrĩria hena ndagĩka 26 ageithĩka sana Esther Du geithĩka sana Nancy Nyambura asante sana Kimotho Lefty Johnny Gumia thengio mũno mũrĩtagwo Manu Katela wache bukaka ndakuona gwĩ kũndũ gwĩtagwo Wambogo family kana wasalimika sana Wambogo family asante sana na nĩ wageithio nĩ rĩrĩ ni Mbũrũ Matigari kũndũ gwĩtagwo Nyĩrĩ taũni Mwathambo Bakada ya Makomboki nĩ akũgeithia mũno na Njoroge Trocadero arauga Eldoret gwĩ thayũ nĩ ndageithĩka sana we nĩ wageithio nĩ Joseph Gathu rwĩmbo rũrũ rwa mũndũ gwĩtwo Gacathi ndamũthima mĩnyamaro ĩrĩa agereire nake nĩ agereire by the way ũngĩthikĩrĩria nyĩmbo cia Gacathi nĩ ta twandĩkaga nake by the way tũkĩte ũguo mũtũrĩre witũ ũkoretwo na mbemba na mĩikũrũko nĩ ndiakwĩrĩte mũthenya ũngenie ti ndiahetwo ngima ya ngui no ndahereirwo thani ya kanyau kana gakau gakĩnjĩra ndũrĩkangie nyau iheo au nĩho ndamenyire nĩ twa share the plate au nĩho ndamenyire nĩ twa share the plate with the cat no mũtumia wahĩtĩirio naniĩ tuthiĩte nĩ atũheaga gĩbarũa gĩa kũrĩma twathiaga kũrĩa mũthenya ahũragĩrwo nĩ njogu rĩ kwaheanagwo mĩgũnda rĩu nĩ twahetwo we mũtumia watũheaga gĩbarũa kũu gĩa kũrĩma nĩ atũhĩtĩirie mũno tondũ nĩ endia tũkuĩire mũkimo wa kũrĩa rĩu ũrĩa mũndũ akuagĩra andũ ake a wĩra twathiĩ rĩ andũ atatũ magĩtĩra andũ hareke tũrĩe mũkimo ũcio wa andũ acio atatũ rĩ akĩũthika mũgũnda atĩ nĩ tũkarĩa rũciũ awĩkĩrire karatathi akĩũthika mũgũnda na atĩ nĩ tũkarĩa rũciũ ndainũka no ngome ndarikana gwĩ kĩndũ ingĩ ikiaka mũgũnda ndathire na nduma na nĩ gĩthaka thĩna ti gũkinya mũgũnda thĩna nĩ kũũcaria mũkimo ũcio thĩna warĩ gũcaria mũkimo ũcio ndarĩmĩire waru na moko ndũngĩgĩthiĩ ũtukũ na hũma nĩ mũgũndũ ndũngĩiguĩkana mũgũndũ ũkĩrĩ kũraihu mũno na mĩciĩ kĩrĩ ta kilomita 7 ũrathiĩ wathire mũciĩ ndathire rĩu ndainũka rĩ ngĩigua ndirĩ na thayũ kwĩ mũkimo wa andũ au mũthike ngĩoya magũrũ nĩ kĩndũ thaa ĩmwe ngĩthiĩ nginya mũgũnda nĩkũririkana ũthikirwo ha arĩa rĩu ndeciragio rĩrĩ arĩa ndeciragio rĩrĩ rĩu no kinya ũthiĩ ũkĩeheragia tondũ nĩ waru twenjaga nĩ ũthiĩ ũkĩeheragia ũkaribaribaria guo no ndawonire mũthenya ũngĩ ngĩraga gĩbarũa ingĩrĩma akereire na ngĩtigia wa kũrokera aĩteirie mũno twatikona twahũnĩte agĩthika acoke njagithie thayũ ndĩinũkire mangĩ ndĩ imagine gũkũ nĩ mũciĩ gakima nĩko gaka ndinahũna na ũrĩa nĩ athikire mũkimo mũgũnda
ngioya maguru gucoka riu ndaigua guoya tondu kwari utuku no ndi muhunu ego konjogu ni kundia ndi njurage ndi muhunu ndicamanie na ngari yo ndi muhunu Oya watigia ni wakuire. Yani ndainukire naguo wina karatathi no ni ungiathukire by the way ona no ngai wa ndumite ni ungiahandire no ona ngi uria wakire ona kaundu muciĩ no ona kere ngai watũmĩte tondũ ndakĩrĩ na kiumbĩko ũtirĩ mũndũ twararanagia ona niĩ ndaingĩra mĩrengetinĩ ya kĩbindaga nyambe nyume mĩrengetinĩ nĩgegũikĩtie ndogo kamũkimo gaka ĩgakwambĩtie kwĩra andũ kwa hĩri rĩu nao mũthenya ũyũ ũngĩ matindĩire ũguo tondũ matigũkua irio to mathiĩ rĩu twarĩ tũthiĩ niĩ na nĩ kĩrĩa gĩatũmire ndege kũroka mũthenya ũyũ ũngĩ-rĩ tondũ ugĩte atĩrĩrĩ rũciũ tũgoka na kamonde na wanyeki na niĩ ũguo tũtigatire tũgĩkua irio rĩu ngĩmenya ndoke ndindĩre ndoke gĩbarũa ndindĩre ngĩtharia gĩbarũa kũngĩ ndingĩroka ngĩmera ndingĩroka gĩtharia ahũrĩire tondũ akĩrĩ thimũ ndĩra kamanda tũthiĩ ahũragĩra mami ndĩra kamanda tũthiĩ ngera mami ndiraigua wega wĩra ndiraigua wega no mami ndĩrona ndĩrathambia hũma ũguo no ndĩrathiĩ gĩbarũa kũndũ kũngĩ ti kũu ngathiĩ gũtindĩrania utumu gwetagwo utumu ngĩthiĩ all the way from here to utum ngatindĩre ngĩthiĩ gacathi nani-rĩ nyonaga nginya tatu na tũtirĩ twacamania no nĩ nyonaga twĩrirĩte ndiki mpango ona nakĩhonokire nĩahonokire nginya rĩu rĩu nĩahonokire mwena wakwa aratũrĩte mwena ũyũ wa ta imagine nyakarori tota niĩ tota niĩ rĩu no niĩ ndiamenyire mũthĩ ũcio kana arĩ ikanga no kũrĩ arĩ ikanga twĩna gacathi-rĩ angĩkorwo nĩ mũtunye mũka kamodel mũtunye mũka aya tuine rũrũ ketwĩke comparison thĩna wa soko mũjinga kũu nĩ nguĩte mĩgogo ngaurĩrwo gũtunywo mũka nĩ ikanga kamode no mũtunye no ndiakonifamire kana nĩ ikanga nĩ ndĩbũcaria ndĩmũria kana nĩ ikanga rũrũngĩ nĩ rũrĩkũ rwa gacathi athonia thikũ ici nĩ wacio tondũ no ndahũrĩte thimũ twarĩrĩrie makĩnuma aya nyakarori nĩ wagweta nyakarori nĩ ndagweta higo yakwa njokerio higo yakwa ndiarutĩtwo no ndarĩ kweana higo na rũrũ rũngĩ rwarĩ oi pare kairĩtu gaka kawangigĩ ndũkahũre buroko niona ndahũrĩte rĩu ũmenye niĩ handũ wa kũhũra buroko rĩ nĩ ndakuĩte mwena ũmwe ndaikarĩte ũũ na wakwa worĩa ndwarutaga wĩra guoko waikaraga ũũ kũhũra buroko nĩkĩ what happened tatwekana kau ĩtarĩ stress cia mũirĩtu mathiĩte tigana niĩ we aca twĩre tigana niĩ wĩ arasi we wĩ metha ya kagoni aca twĩre igaga mũndũ kanua tondũ gabomo arageria ciugo cia wendo handũ ha ũikare ũige ngoro-inĩ warwarĩte stroke nĩ mũhiki ĩni ekĩte atĩa kũnyamaria atĩa niĩ ndarumagwo kuma thaa thinacara ya rũcinĩ
ndaruma gokuma thinacara ya hwainĩ hatarĩ gĩtũmi ngarĩkĩrio ngiuma ngĩthiĩ wĩra ona nake mũiguagĩra tha ngarigwo ũgakoma tha cigana gũgĩkua nĩ toro thikũ igĩrĩ ndũkomete no kũrumana thikũ igĩrĩ ndũkomete no kũrumana ũrumanire hĩndĩ na kĩremba warwarĩire ha to ciugo cikĩritwo ngĩikio ciugo ngĩna mũgwĩtiria rĩu ongerire ndokĩra rũcinĩ rũmwe ngĩgigua wega no ndehũgũra rĩ ngĩona nĩ ndĩkĩire atĩ tũtũ tũnini haja ndogo nĩ ndĩthire kahinda haya ngĩrigwo kũgeria gũkĩra rĩ gũkũ rĩ no njetanire kũrutwo gũkũ ti gwakwa kwarĩa ti gwakwa ona ndagĩtarĩ araugaga rĩ ira rĩ ndokĩrĩte mũnene ona mũnene ndaiguaga arĩ mwena wa ũyũ mũkuo ona mũnene nĩ ahũra ngo mĩeri igana ona atarũmĩte kĩndũ master moko me wĩra-inĩ matũ methĩrĩrĩka niĩ ndona ikĩhetũka noga ndiĩrũma guoko gũkũ rĩ gũkũ gũtiarutaga na gũkũ kwarĩ o sawa ũkirie kũhana thea ũkirie guoko kũhana thea ũgaikarĩte ta kũrageithania niĩ ngomete no wĩcirie nĩ hama nyambe ĩkanua ĩrĩa nĩguo mami athiomire rĩa mbere oka nyona akorira mũrũwe ngĩigua uga rĩ macaka rĩ macaka na machapopo Yoreririka neire mware wa Zayuni uramwekana kanje gathaka karendwo nĩ aine karagia gwĩtĩkĩrĩka karatũmwo nake yenderwo thũcio gaceru wa mũndũ cirakungire na wara ciravangĩte kũndunya ikĩmenyaga nĩ gakwa marendaga kũndunya makĩmenyaga kana kau nĩ gakwa motamarigari ciothe ciaitare nĩ mũinangĩku arĩa maragĩa hinyaru no kũgĩa maragĩa hinya Ngai witũ nĩ ũtũmĩte tũthereme ta mĩkeno ũgatũtua ũtamĩte handĩtwo nyũmba-inĩ yaku ũgatũma tũtherema gĩro kũu nja-inĩ ciaku marehokete mbarathi na ngari ciao cia mbara makehoka hinya wao na ũgĩ wa ngoro ciao no niĩ ndĩrehokire hinya waku Ngai ũtahotagwo ũraigua kĩrĩro gĩakwa ũranyonera kĩhoto na ũranjĩra kĩrĩa gĩothe ndĩrateire nĩ ũkũndĩha ũranjĩra kĩrĩa ndĩrateire ũkũndĩha kĩndũ na kĩngĩ motamarigari ciothe ciaitare nĩ mũinangĩku arĩa maragĩa hinyaru no kũgĩa maragĩa hinya Ngai witũ nĩ ũtũmĩte tũthereme ta mĩkeno ũgatũtua ũtamĩte handĩtwo nyũmba-inĩ yaku ũgatũma tũtherema
getonina no Jehova nduri hindi ungetotiga moko-inĩ mau warahũkaga na hinya ũkagariũrana ũgatũhonokia kuma kũrĩ arĩa mekaga ũũru ũgatũhonokia kuma kũrĩ andũ arĩa matũthũire tũhũ motamathigari ciothe cia ita rĩu nĩguo inangĩku arĩa maragĩa hinya rĩu no kũgĩa maragĩa hinya Ngai witũ nĩũtũmĩte tũthereme ta mĩkĩndũ ũgatũtua ũtamĩte handĩtwo nyũmba-inĩ yaku ũgatũma tũtherema gĩrĩ kũu nja-inĩ ciaku Ngai rĩtwa rĩaku rĩrogocwo nĩwe ũhotanĩire ũkahonokia kuma gĩkerenge-inĩ kĩa mũtegi ciugo cia kanua itiraigana kuga ũrĩa ngenetio nĩwe tondũ tigora ndeithirie niĩ ndiũĩ ingĩrekire atĩa no nĩ wega nĩ kũnjigua na njokeria kana gakwa nĩ wega nĩ kũnjigua no ratũma njokerio kana gakwa motamathigari ciothe cia ita rĩu nĩguo inangĩku arĩa maragĩa hinya rĩu no kũgĩa maragĩa hinya Ngai witũ nĩũtũmĩte tũthereme ta mĩkĩndũ ũgatũtua ũtamĩte handĩtwo nyũmba-inĩ yaku ũgatũma tũtherema gĩrĩ kũu nja-inĩ ciaku etagwo Magien rwĩmbo rũrũ rwĩtagwo kana kangĩ beautiful song yes igua rwĩmbo rũthaka mũno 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 ona mũthikĩrĩria nĩ njũĩ nĩ waigua mzuri rĩngĩ wĩ handũ mũkawa-inĩ nĩ hĩndĩ ũrarĩa karaji gaku wĩ mũciĩ nĩ hĩndĩ ũraruga raji ona kana ũthiĩte raji rĩngĩ matatũ-inĩ ũgĩthiĩ handũ kana ũkĩhũndũka wĩiguĩte ta rũrũ afternoon inakuja mzuri sana rĩrĩa Ngai ũreririka nĩire mwarĩ wa Zayuni ũramweka na kangĩ gathaka karendwo nĩ aingĩ karagĩa gwĩtĩkĩrĩka karatũmwo nake yenderwo thũcio gaceru wa mũndũ cirakungire na wara ciravangĩte kũndunya ikĩmenyaga nĩ gakwa marendaga kũndunya makĩmenyaga kana kau nĩ gakwa motamathigari ciothe cia ita rĩu nĩguo inangĩku arĩa maragĩa hinya rĩu no kũgĩa maragĩa hinya Ngai witũ nĩũtũmĩte tũthereme ta mĩkĩndũ ũgatũtua ũtamĩte handĩtwo nyũmba-inĩ yaku thaa mũgwanja mũthikĩrĩria tigarĩtie ndagĩka 17 ũyũ akĩrĩ mũciĩ ũtugino ũtana-inĩ FM tũrakũnengera ndagĩka 10 kuma thaa ici thaa thita ĩna ndagĩka 43 ikĩhanda thaa thita na ndagĩka 53 nĩ tũgũcaria mũndũ tũkũnengera 10,000 yes okay yes ikĩhanda thaa thita na ndagĩka 53 so nĩ ndagĩka kenda tiarĩ nĩ tũgũcaria mũndũ tũkũnengera ciringi 10,000 na nĩ cia kũrĩa kwa Mpesa Maisha ũkĩririkanaga atĩ mabataro ma mbeca nĩ maingĩhĩte mũno nĩkĩo Inooro FM tũgwĩcirĩtie we mũthikĩrĩria tũgatukana mbeca baribari na nĩ thĩinĩ wa tabarĩra citũ ciothe kuma ciringi 10,000 ici tũrakũnengera thaa ici no ũrĩa 50,000 200,000 300,000 kĩmanjĩka gĩa ciringi mirioni 5 Jumamothi ciothe nĩ ũhũthũ kwĩgwatĩra mbeca ici ĩno nĩyo namba ĩrĩa ũrahũra *272 *1 hash ũguo tu kahũra *272 *1 hash ũrũmĩrĩre mĩtaratara oya kanya gaka onawe ũthake wĩhotanĩre Mpesa Maisha nayo nĩ hĩtũkie na ĩgathũrimwo nĩ BCLB license number 199 mũthako ũyũ ti mwagĩrĩru kũrĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 menya wega atĩ ciothi no cigũkuĩre meciria koguo thaka nake na wĩigĩrĩrĩki nĩ ndwakĩire renti haha no mũnyaka waku thutha wa ndagĩka ta 7 ũguo iroka ũkũnengere ciringi ĩngĩ nengĩ ciringi 10,000 ici nĩ cia gũthondekera afternoon yaku oro rĩngĩ thiĩ thimũ-inĩ yaku
hura *272 *1#. Umesalimiwa sana na Olivia Kefas. Nidageithika. Ni wageithio ni Anita Wachira. Nidageithika. Ona Esther Du na Nancy Nyambura ni makugeithia muno. Nidageithika sana. Ĩni. Nawe ni urageithio ni mundu uretwo riri Philip Kama wazima. Na ona Esther Du aranjira atiriri. Yes. Agania ndikagereire gukira ari angi. Aya. Muthenya ungi okay riu ndokira handa oguo ri. Madam. Madam. Akihurira mami. Akimwira. Gira kiimba giaku. Nikio njire. Ngiara kioje. Aitagaruta. Ndaikaraga. Ngiraa riu ndenda kwaria ri. Ai. Mira inioro rimwe nirikuite mwena omwe. Niyo na inioro ni ikuo mwena omwe. Giki reactive nikio ri arutagira riki kingi wira. Giki kihanaga running water. Noranjera kiria gyo. Ndio warire rigi. Ndaikaraga rira nderaria ko no kinya utumure kanua. Mami ajuria niki. No ndio nikumutariria maria ngeregera. Na rudi aragia. Jigo agi ndambe mianjani o imagine ndare mwihire ri tondu mami mundu uria okire na mundu wina wathe kungua no riwe akiona wathe wake ti undu aria mokire kuhonokia mokire na mundu wina wathe mami onye kuragia niki kamonde ukamwira ndio guoko ri ndio gwitwa Nyokoria. Aiba. Ndio warerere. Ureherwo nyama. Na nduri na hinya wa gutanuka. Nyama wahana atare kumihura kisi. Kameiga thi. Kuguru kuhana muti muti uhanditwo kundu wina afya njega ndungi ko nugo wakuirwo edi kiku na ndirakuo ni mundu wina wathe agita wathe wake one mwihire kono ndwe wenda kuga na nguthie kahinda uga gatia kana tare gutindika Onokia kuma gikerenga-inĩ kĩa mũtegi ciugo cia kanua itira omenya gutiarete na maundu maingi riu ni uhorere uthondekwo tondu ndagitari akuria ugeragira maundu mariko kurumwo agitire breki nginya rucio diga kurumwo ngithie wira ngiri guthie gwaka nginya ria ndiriuma thie ngake tondu ndi mjengo ta imagine ukirumwo na wambite kuhurwo ni bunda matake okay gikinya muci warukwo ukujua sai akarere ndio rejeta jikarere riu haria hegitau no human is limit. Je, unakohoa? Una joto jingi mwilini? Unatokwa na jasho jingi usiku? Umepoteza hamu ya kula na uzito wa mwili? Uchovu mwilini? Uchungu kwenye kifua? Labda unaugua ugonjwa wa kifua kikuu, yani TB. Habari njema ni kuwa matibabu ya kifua kikuu hayana malipo katika vituo vyote vya afya vya serikali. Tembelea kituo cha afya upimwe na utibiwe leo. Kupona TB ni lazima ukamilishe matibabu yako kulingana na maagizo ya mhudumu wa afya.
Tujijali, tumalize TB. Ujumbe huu umeletwa kwako na Wizara ya Afya na washirika wake. Ni wiharirie gutuika kiria wiririirie muturire-ini. Aberdare Technical College nithio turathondeka njorua cia ruciu na gucitua huri biacara mega tu ona njorua hari kothi iria marathomera. Wiyandikithie riu hari kothi ta hospitality, hairdressing and beauty, ICT, media, electrical, plumbing, automotive, fashion and design na ingĩ nyingĩ, na marĩhi maitũ nĩ mabacĩrĩre mũno. Kenerera hostels njega na theru na igeranio citũ nĩ hĩtũkie nĩ honge iria ciagĩrĩire. Wiyandikithie o riu hari intakes cia September October 2025 twĩ Karati na tauni. Hora 0736 507 444 kana ucerere www.atc.ac.ke. Aberdare Technical College, turning learners into entrepreneurs. Here we go. No cio wihokagira aria wendete. No ngihokera ciana ciaku cia cukuru. No cio ngihoka akinya indo ciaku cia bata. No ngihoka akuguthukia wira-ini kiharo kia ndege ona kana riria utukireirwo. We go. Riu tukureheire We go. Njira ya gugukinyia kuria urathie na ya kwihokeka. Twina ndereba cia kwihoko hitukie na itari ucuke. Muthii ni araheo cashbacks na kwoguo agakenerera uthii wake. Download We go kuma Play Store kana App Store kana wandika SMS kiugo We go kuri namba 20425 uthie utari na wagagu. We go, let's go. Here we go. Wesha jamura na Pepsi Cola, Mirinda, 7up, Mountain Dew na utume namba ire yandikitwo rungu rwa gikuniko gia soda kuri *459*3# wihotanira airtime kana besha. Kunywa airtime na Pepsi, kunywa utamu na furaha kote nchini Kenya. Nehetokene BCLB 0000258. Mawatho na mitaratara kuhuthika. Ini uri waria cabaci ona kana ngima kwa mundu ukaiguitare na mucamo mwega ona kana ukona mutu wiyuire hangarata. Palea Millers riu makureheire Lea Premium Maize Flour na Lea Premium Wheat Flour. Ino ni mitu ithondeketwo na ubaciriri munene na ikuheaga cabaci horo ona ciina mucamo mwega. Kumenya maingi megie mitu ya kuma Palea Millers, nyitanira na Jeff Kuria o rucini tukihagaria. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Ũkĩreherwo nĩ Coop Bank Assurance. Ng'ang'a wa Njoroge aroka haha ikehanda thaa 7. Na hamwe na maũndũ marĩa gũtũmenyithia nĩ atĩ Akenya milioni 4.7 nĩ mahũthagĩra ndũgũ itiganĩte. Riboti ya Nakada kuonania President Museveni arĩ gũkũ bũrũri-inĩ icera rĩa kĩwĩra na waki wa gĩceceni kĩa wonjoria mwena wa Sagana Kirinyaga werekeire kũgomana. Macio na mangĩ maingĩ mohoro-inĩ maitũ thaa 7. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ Coop Bank Assurance. Nĩ ũracaria insurance ĩngĩkũgitĩra na ĩgitĩre indo ciaku. Coop Bank Assurance nĩ insurance njega ya kuma gwa Cooperative Bank ĩrĩa ĩratũma ũkagĩa na thayũ wa meciria amu nĩ ĩrarũmbũiya maũndũ maku mothe, ĩkagitĩra indo ciaku na nĩ yathogora mũbacĩrĩre. Wĩgwatĩre insurance ya Coop Bank Assurance ũmũthĩ. Cooperative Bank, we are you. Yes. Lea niagomanetie mĩciĩ nĩhũni nĩkũhũna gũtheri. Lea Premium Maize Meal na Lea Premium Wheat Flour kuma New Palea Millers. Mĩciĩ yarĩa ngima na cabaci cia Lea no kũiganĩra gĩkeno gĩkambũrũrũka. Tũingĩre macukuru ciana irakũya tunadai Lea atule. Lea Premium Maize Meal na Lea Premium Wheat Flour kuma New Palea Millers. Tengera supermarket kama duka ihakuwe nawe. Nataka Lea anile. Je, wewe Lea Premium, nurturing the world. Dada mbere ya ndungata Ngai muturi wa mwirwo kiteri. Toneka ntugucanania na muhotani umwe ha na ihenya. Ana besho yo. Misho yo. Yamenya nĩ kĩrimũ ĩtareka atĩrĩrĩ ĩtarathi aretwo Andrew nĩ ũkwendaga men yes aretwo Andrew yes akagwani hana
Simu yake ni reka ati kidogo. Horere riki. Tumesalia ya mwisho. Getone. Areto Andrew Enarere. Bado ena ciringi no bata nacio no ni ithe tati yare no hurirwo ni areto Andrew na hurirwo ni Joy ne kana ni Joy wa macaria kindu-ini ithaini ria thaa 8. I'm happy. A man having won. Ni mundu areto Andrew. Yes. Areto aria kere tutingimenyana namba yake ni 0720 ikarikia na 025. Thank you. Itega hau ni hega. Kesho pia ni siku. Mbeca ciare mbeca itithirite. Good afternoon sir. No ngeithie utagwikira ritwa sa. Good morning Muturi. Ni akwira uge good morning. Good afternoon Muturi. No gokie. Na wanda rugano rwa mbere rwa nganga wa Njoroge. Nganga wa Njoroge auga andu milioni Kenya. Milioni. Ni mahuthagira turuma mugwanja. Ni marahuthira ndogo. Wewe hau turuma mugwanja. Turuma ine mugwanja. Turuma mugwanja no na ati good morning na afternoon. Mahutira ndogogio. Ndĩraigua kinya nĩ ambathe kahinda. Ngĩthoma rũgano rũu ndĩraigua nĩ ahinda. Amba nĩ twanyitwo. Ndaigua mata maihũra kanua. Ati ndaigua ta twatathwo. Ati ng'ang'a ũrakĩndema mohoro-inĩ no ndikũmathoma. Nĩ hũthagĩra ndũgũ. Ati nĩ hũthagĩra ndũgũ ũguo. Kamanie. Korwo mathomwo nĩ gĩkonyore rĩ. Oi. Karibu sana. Gũtirĩ na ũru. Good to see you. I'm fine and good. Na ndirĩ na kaũru nĩ gũgĩũka. Ta twĩre atĩrĩrĩ Mũturi in a minute. Nĩ ũrakunũrwo turambĩrĩria kĩndũ gĩtagwo licensing ni next Sunday on 10th of August. Next week Saturday 10th of August kũrĩa PCA Karen. Licensing thĩinĩ wa kanitha wa PCA nĩ gwĩkĩrwo kora na kũheo marũa makwa license ya kũhunjia. And then afterward in a month's time. Yes. Ordination rĩu wa mũrũo rĩu urutage magongona mothe mana mangĩrutwo nĩ mũtungatĩri ũngĩ wothe wa kanitha wa Presbyterian Church of East Africa. Tũregwĩtaga atĩa? Reverend, when that time comes, but not now. Yes. Congratulations. From 10th gũthiĩ na mbere igongona rĩa rĩkari. Rĩu da license rĩu rĩtwa rĩcenjie. Congratulations. Thank you, I'm humbled. You are most welcome. Yes. Tuonane hĩndĩ ĩyo na mahoya maingĩ. Na ona inyuĩ no ndĩramũhoera. Thank you. Karibu sana. Asante. Mweri 10 kũrĩa PCA Karen. PCA Karen nĩ rĩo kinya harĩa roundabout ya junction ya Ngong Road na Dagoretti Road. Borithi ya Karen ũkamĩtiga dispensary then PCA Karen. Wow. A PCA Karen ingĩ 50 meters utanakinya the hub. Yes. Okorwo hena andũ megũkorwo matwarĩtwo another mile nĩ mũthikĩrĩria wa ino. Amina. Ma ndakwĩra ũguo. Twakwendithĩria Ngai mũingĩ. Ngai arogathwo njagwo. Asante. Amina. Thank you. Thank you Akarish. We can see you tomorrow. Thank you.